gũtungata thĩinĩ wa rũhonge rwa Mothers Union o nginya mavinda marĩa marĩ gũkũ magĩtungata magĩtiga legacy, tondũ nĩ vinda rĩrĩa twatungataga namo twabotire gũkorwo twĩkĩte maũndũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na norĩo hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũbotithagia kũgũra ploti ĩbarĩa. Kwoguo Hana nĩ ũmwe wa arĩa matigĩte legacy thĩinĩ wa rũhonge rwa Mothers Union, na nomo makorirwo makĩte kitchen ĩbara ya mbere na yakoretwo ĩkĩbũthĩrwo nĩ atungatĩri vicarage ĩrĩa rĩu ĩracokire gũtuĩka nĩ ya Momorwa na nĩgetha twake modern kitchen. Hana nĩ akoretwo ũmwe arĩa matũtaraga mũno atumia nini ũboro wa kũrũgamia mĩciĩ itũ, ũboro wa gũtungata athuri aitũ, ũboro wa gũtungata ciana citũ, ona ũboro wa gũkorwo tũgĩtungata wĩra wa Ngai. Na arĩa twĩku rĩu tũratungata Mothers Union no tuge nĩ twathomire kĩthomo kĩnene kuma kwĩ Hana na arĩa mathiĩte. Hana ararĩ mũtana tondũ ona rĩrĩa tũrakoragwo tũkĩbĩaga arĩa maremereretwo nĩ gũka kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ona arĩa makũrĩte tũngĩakinyaga kwa Hana twakoraga Hana abarĩrĩrie kĩndũ mũtungatĩri angĩrĩa na timu ya Mothers Union. Na rĩu ona mũtungatĩri angĩabĩkaga oneke ta atarenda kũnyua cai ũcu na kĩrĩa Hana abarĩrĩrĩtie ngoro ya Hana nĩ yaigagua gutegu ĩngĩenda, na kwoguo gũtĩ mũtungatĩri watigire Hana ateganĩrĩte na ũboro wa gũkorwo akĩnyitwa ũgeni na akĩamũkĩra kĩrĩa Hana akoragwo abarĩrĩrĩtie. Hana nĩ ngũririkana atanathi kwa mũthoni nĩ ndathiĩte kũmuona kũu gwake mũciĩ, na Hana akĩnjĩra nyina wa Tony ũtungata wa Ngai mũtwarithie na mbere, na akĩnjĩra ũtũre ũtungatĩte ũkenagia Ngai na ndũgakenagie andũ. Rĩu kĩu nĩ kiugo ndĩratigĩrwo nĩ Hana, ndũre ndungatĩte ngenagia Ngai tondũ ũboro wa gũtungata Ngai kwĩ umithio, na ũboro wa gũtungata Ngai na gwĩka ciko njega ciko cia mũndũ nĩ umumaga thutha. Nĩ tũrendete Hana mũno nĩ tondũ nĩ aratũrutirio gũtungata mũno thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mwathi, nĩ tũraigua nĩ tũrĩrwe, no mavinda marĩa tũracũthia tũkona twĩna our son Mathenge here and the team tukamenya ũtungata wa Hana no ũkũthi na mbere wa kwĩrutagĩra kũreta indo nyũmba-inĩ ya Ngai. Hana nĩ aratuĩkaga mũgeni wa Mothers Union ona mũkũrũ, na tũkanyitanĩra ũtungata na tũkagoca Ngai. Kwoguo kanitha family ya Munyi Ngai amũrathime nĩ ũndũ mũtĩ andũ makũgonderera, nĩ mũthomithĩtio wega nĩ mam, na nĩ tũretĩkia ũtungata wa Ngai no ũkũthi na mbere. Mĩbango itũ ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo ya Mothers Union, tondũ nĩ tũkoretwo tũnyitanĩte na kanitha gwaka hall, tũkanyitanĩra namo ona gwaka cioro njega. Kĩroto gitũ gĩkoretwo tũnyitanĩre na kanitha gĩgĩa gwaka modern kitchen ĩrĩa ĩtiricie gũkorwo na boardroom thĩinĩ na tũmaũndũ tũngĩ twingĩ. Na ndĩreboka tondũ Hana ararĩ ũmwe witũ na ngĩrĩ muoyo no angĩerutĩra, ona no angĩauga nekwenda gũtuĩka mũgeni. Mathenge nĩ tũreboka ũtungata ũcio wa mam no ũkũthi na mbere. Kitchen tũramĩaka barĩa ona bishop nokĩte na kenja mũcingi, kwoguo no kũthi na mbere. Njuge family Ngai amũrathime na arĩa mũkĩte Ngai amũrathime, tũkĩthi na mbere kũruta wĩra wa Ngai ta Hana na nĩgetha tũrĩkie. Hana aranyitagĩrĩra kinya arĩa matebinya tũra rĩa Ndũngũri, agahakikisha ciana nĩ ciathoma, makĩthi form 1 akamagũrĩra iratũ na kĩrĩa marabatarania oekirĩre. Kwoguo tũra rĩa Ndũngũri na kanitha nĩ tũrarĩ na Dorcas. Ya mũrathime na mwĩkĩre. Amen. Nĩ wega mũno ũtungata ũrĩa Hana atungatĩte kanitha ũyũ nĩ mũingĩ mũno, nĩkĩo rĩ Linda atangĩtigithĩria kwaria maũndũ macio tondũ no maingĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkinya ndũmĩrĩri ndĩagĩkinya mũciĩ. Hallelujah, thank you so much. Rĩu tũrenda gũthoma tribute, arĩa othe mena tribute, hena ya sons, hena ya daughters, na sons in law, na ya grandchildren na great grandchildren. Gwenda tũciĩthome twĩ hamwe, mũke haha mbere nĩgetha umwarĩkie gũthoma, akorwo nĩ kwaria akaria na njĩra nguhĩ, ũcio ũngĩ nake agoka ũrĩa ũrathoma nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega. Sons, we ũrathoma reto
Magoko, daughters, Catherine, son in law, Magoko, na Mwangi, Isaiah, twena Rusi ro thoma handu ha grandchildren na great grandchildren Tiffany. Tafadhali ukai ha inyuothe nigetha turugame amwe mekurugama mwena uyu ari angi mwena uria nigetha uyu arikia ucio ngi akathoma ukai eke maciangi moke ukai nigetha tuthi tutwarithitie gutwarithia tutegutigithia na tondu tukiri o aingi mundu eguthoma athoma agoka mwena uyu ngi agetikirio ucio ngi. And thank you. Good. Ndiratarĩrio ngero the grandchildren and the great grandchildren mumekwendaga guthoma yao me hamwe na riu koguo aya maguthoma warikio gaikara thi tucucu na tucukuru nao moke mebange o haha tondu turenda guthi turikitie o hamwe. Thank you. Thank you. Thegio muno mutungatiri ageni aitu matongoretio ni Mr. and Mrs. Rigathi. Twina gikeno kinene muno ni undu wa guka kwanyu kuhurukia maitu uyu ndamumenyire miaka when she was 38 years of age. Na miaka 38 githe ndakirio young oguo nie ni ndimui ari munini tondu nie hikitie muiretu uyu wi haha ni muiretu na kiria gitumaga nyende maitu uyu na ndiranyitirwo ni ihoru muno riria ndaiguire ni athie na ni atutiga ni hari kaundu hindi imwe twahitanitie na mutimia uyu na riria twahitanitie mutimia akiura na akiura na ciana ciakwa getigwo ndejiki ngiambiriria kunyua changa ngemenyua hindi imwe handu ndari ngithie gutengura kanyungu ndaigite gatherukagia ngwachi ito ndingihota undu ngimwecibiwa ngigwirwo ni mai makingihia kuguru ngiciria riuri mukamukururi ithe ndagikinyagirwo na maithori ngiuka guku riu ngiuka ndihariirie gukira uria ndokite ngiuka ki uthoni wa mbere ito ndeciragia nguhurwo kibaini kinene no riria ndakorire maitu anjirire kaundu kamwe raithi muno na ndikariganirwo na no nyende aciari muiane oguo akiuga riria twakunengerire muiretu we nduri muthoni witu wi muiretu wao wi mwanake wao wi mwanake wakwa kirio kuruta no kindu kimwe o mburi ya mathugumo ciana ici ni ithugumite muno gitanda giakwa riu kirio kuruta ndikwenda sabuni ngwenda kaburi kamwe ka mathugumo tondu nduraga huraga nguo ciao ngimuria kai mutimia athire kuhuraga nguo aikinjiro ya mutimia winuke ni mutimia mutarani ni mutimia turendete ni mutimia wendete Ngai na nikio nie ndina gikeno tondu nio na ninjiraga andu kuria gwitu hari team mutungatiri ungijitikiria ndika no marugame andu aria tugukite nao tutongoretio ni mutungatiri witu uyu niwe mutungatiri uyu niwe tureithagia tumite kundu gwituria PCA tumite Kien West Presbytery na nitugukite na thuria kanitha haria mari please rugamai tu nigetha mwevu andu maria thutha ni maturehete nitugukite na members ya kanitha itu rugamai ona aria tukite kuma village itu kuria turi rugamai wevuni andu. Thank you so much andu acio nio tukite nao mutungatiri kuria gwitu ona riria ndokite kuri we ndakwirire ndi wa kanitha igiri ndi wa kanitha wa Anglican tondu nikuo ndahikanirie na ngitinia keki o guku ngicoka ngietererwo ni mutungatiri witu o kuria gwitu ningi makihe blessings ingi na ngitinia keki ithe tongigitire uciari uyu mwega na aya marugamite ha ni mekwita na ngwiciria makiita no mekwigwatania na ritwa rimwe ritagwo Magoko na nindashokia ngatho kindu kiria ingiuga tondu turi na our beloved leader here ni ati uria Ngai abanga gutiri mundu ungika atia ungigarura kindu kiria tukwenda no matter how little you have served we need quality life iria maitu araturite nayo quality life kana quality development iria turaheirwo ni wa deputy president tanie nie ndingenda kuga haha
nimuona ona chibwetu arega kumira tondu amenya uria guthia bururi ndimuteti hanini no ndagiumira tondu no arikirwo ki no arikirwo bingu no ndegwa njerwa ari hano amutetere. So thank you so much ni undu ni gwenda kuga the quality, just the quality kaundu kanini wanekira andu nie ni njui our deputy president ni atwikiire kaundu kanini na ndina andu mokite guku dogoragia organization ndio ramiririkana etagwo Kenya Defeat Diabetes Association hindi ya forum ndio rakiririkana haria twari na ni atuteithĩtie muno ndikwenda kwaria muno na nie ndigeke atia mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho makiria nĩ kuona ũrĩa Ngai atwĩkĩte. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ ĩragwo ngima yumaga kũ mũtu-inĩ. Koguo rĩu rĩrĩa twerora tũgĩtungata Ngai, twerora tũrĩ bũrũri-inĩ kũrĩ na munyiku, tukera Ngai nĩ agĩrĩire. Na koguo nĩ maũndũ maingĩ mamiana tũruta nĩ meranĩtwo na tukauga wĩra ũrĩa ũngĩ ũngĩendeka ti ithuĩ tũngĩaria, acio maria nĩ marĩtie na ti therũ. That was our man. Bwana asifiwe sana. The uniqueness in her ni ati atwendete o mundu in her unique way. Koguo ithuĩ tũtingĩgia tribute ĩmwe tondu mami ndatũigananĩtie. Rĩrĩa wakinya kũmũria nĩkĩ eraga mundu menya ciana ciaku wega nigetha ũkamenya no ngĩrekereria ona wamũrekia na kũu nĩ ekũharagia kũrĩa narĩe. Ũgacoka ũkamenya wĩna mwana ũngĩ ũtangĩmwĩra ũrĩa gwĩka mandangĩkũra, wĩna ũngĩ ũtangĩoya mũtĩ ndangĩhota kũrĩa akũrĩ. Rĩu twataũkirwo twagimara ati ciana ciaku no matter where they are o ũrĩa marĩ mende to nĩ Ngai wakũheire. Bwana asifiwe sana. Wone tũrĩ na gĩkeno tũtirĩ na ruo ithuĩ tondu tũtingĩgwatia kũrutia ithuĩ ciana citũ ciana cia ciana citũ nĩ matungatĩtwo nĩ mũtumia ũyũ tondu Ngai ndamũrekereirie. Kiugo kĩnene atwĩrire nĩ atĩ ũngĩenda kuonja kana gũkua narua wagĩa ciana tũra ũtũmanaga. Nĩ nderutire mũno agĩtwĩra atĩ rĩu we wa tondu nĩ wagĩa ciana ũikare thĩ ũgũkua narua no ũcoke wonje tondu nĩ gũkũbatarania rĩrĩa wĩna ciana ũgaikara ta ũtarĩ. Ruta wĩra waku na Ngai nĩ arĩ gwĩkĩraga hinya. So it is our prayer every day, encourage me God. Koguo rĩrĩa twaruta wĩra nĩ tũkenaga. Nĩngenete nĩ Ngai kũhe wĩra ũrĩa mami anyonereirie wa gũtungata Ngai. Nĩ ndungatĩte as an elder in our church, retired one. Bwana asifiwe sana. Ndirakĩrĩa bonus ĩyo kũrĩyo. Koguo nĩ mwathani nĩ egũtũtugana nĩ egũtũiga. Ndiramwĩra mwathani I am playing. It's my prayer, very humble prayer. Miaka ĩyo 20 ũkũhete no ina mami ya bonus ũkareka ngũtungate na nĩguo kũnjĩka to nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie. Rĩu wa mami nguga atĩ ndihota kuga mothe wananjĩka tondu maingĩ we kire itewe no umwe ukirite mothe kundwara nyumba-inĩ ya Ngai. Cio nĩguo tũtũrĩtie na nĩ tũrĩ na gĩkeno. We are not mourning her, we are celebrating her. May God do you good. Aromwĩka wega, aromũrathima to nĩ Ngai ũrathimanaga. Munyi follow the steps you know. Pahali tumetokana na pahali tutaenda. God bless. Thank you. Amen. Great gratitude, the grandchildren to come. Twasema asante, twasema asante, twasema. We are to come and surround Shushu's caskets. Kujeni, the grandchildren, we come and surround Shushu as Lucy, who is our eldest, who is the eldest grandchild, reads the tribute. So, twasema asante, twasema Grace, twasema asante, ewe Mungu wangu. Lucy, wewe ni
wa Irimo. Nataka kusoma tribute ya Shosho. A tribute to Shosho. As your grandchildren, we want to take a moment to celebrate you and all the love you have poured into our lives. You are the heart of our family, the storyteller who waves magic into everyday moments. Your laughter is a melody we cherish, and your wisdom has guided us through life challenges. From making us Mokimo na Mudere to sharing stories of your own childhood. Uria watengeraga Shosho tutigiriganirwo wanatuhe rugano uria umaga cukuru ugatengera kuma Kiadere ginya kuria wathomagira Muthwaini. You filled our lives with warmth and joy. You taught us the importance of kindness, patience, and the value of family. Every holiday spent with you. Tumetenyere age makauma Kiajiro nituokaga kuri we Shosho. Na we spent with you is a treasure filled with your special touch that makes everything feel like home. Thank you for your endless support and for believing in us. Even when we doubted ourselves, your hands are a safe haven, and your words inspire us to be our best self. We are so grateful for every moment we shared and for the countless lessons you've imparted. We loved you more than words can express, Grandma. You are our guiding star, and we hope to carry your legacy of love and compassion towards in all that we do. With all our love, your grandchildren. DJ. Thank you. Now the great grandchildren to come. The great grandchildren maumire othe. Yes, there are 36 of them. Let them come. Kurima kuma kurima tako watagoka, but allow them to come and celebrate their maito. Hakuna wakufanana na Bwana, wakufanana. Hakuna wakufanana na Bwana, kufanana naye. Atupenda, atupenda, atupenda. Hakuna wakufanana naye. Bwana asifiwe. My name is Angel Sisre Wandia, na nimekuja kusema tributary na a tribute to our beloved great grandma, to our dearest great grandma.
though you are no longer with us, your spirit and love continues to shine brightly in our lives. We are grateful for the countless memories we shared, each one precious thread woven into the fabric of our family. Your warmth, wisdom, and kindness have shaped us in ways we cannot hardly express. You taught us the importance of family, gathering us around the table for meals filled with laughter and love. Your stories, rich with lessons and laughter, will forever echo in our hearts. You showed us how to find joy in the little things, whether it was tending to the garden or enjoying a simple cup of tea. Your strength in the face of challenges inspired us all. You faced lives up and down with grace and resilience, instilling in us the values of hard work and perseverance. You believed in us, encouraged us, and cheered us on in every adventure. As we navigate our own path, we carry your legacy with us. Your compassion, your spirit and generosity, and your unwavering love. Thank you for being the heart of our family and for filling our lives with your light. We will honor you by living out the values you instilled in us, and we will cherish the love you so freely gave. Rest in peace, dear great-grandma. You will always be in our hearts. With all your love, your great-grandchildren. Thank you, thank you, thank you. Haya, kaeni chini sasa, mtu arudi kwenye ametoka. Kwenda motigarete na kiario na njira nguhi, oyario na njira nguhi. Mwathani agoshwo. Jitagwo Mwangi wa Ithaya, ni hakugwetetwo Mwangi wa Ithaya ni nie. Ndarugama hajarie handu-ini handu aria maciaranĩirwo na mutimia uyu ugwitwo Ann. Nyina wa Ann niwe waimite my father thutha, koguo Ann ni my first cousin. Hari one of the people aria makwaragia haha ugire ni wega andu mukorwo mutikurekania muri ciana iria mwitanitio na Ann na Munyi. Nie ndi muthuri we na makiria ma miaka 7, na mundu aina makiria ma miaka 7 angikorwo ni waguka gucerera mware wa nyina, ni kuga wega wa mutimia uyu ni uturite atunyitithanitie. Tuli andu aingi muno tumite kuria erirwo aciaritwo muthuwaini, na angi maumite na kundu kungi, na ithuothe tukite gu undu wa wega wa mutimia uyu. Kindu 2 years back, that is 2022, around May, nituokite kumucerera. Tuli gikundi kinene muno tumite okuu Nyeri, na angi maumite Nairobi, na tuokite tondu ti tondu tinwe mukuru, tuokite kuga ni wega gucerera our cousin. Ciana nacio citu igoka ni kuga ni gwenda gucerera tatae wao, na iria ingi ikiuga ni kwenda gucerera cucu wao. Tuokite tuli andu aingi muno na tukirugirwo wega muno, tukinyitwo geni. Andu aguku uguo mukwirirwo na ciana cia Ani uguo mukwirirwo, ona ithuĩ ni tukwirirwo. Na nokio murona mundu ari gwika wega, maundu maria mamumaga thutha nimo mega. Koguo hari mutimia wagiririe uhoro wa ensi, maundu maria wikite mega ma bururi uyu tutiri hindi tukariganirwo. Ona mama
wira uria rutaga wa kunina njohi na drugs tutire hindi tukariganirwo bururi uyu ona we seneta wira uria rutaga taguo kijana nie ndigukaguo please wira ucio rutaga thie na mbere nawe wakiri witu ri ndugithie na mbere na guthi kumamenyerera nie twathomaga na James tumite campus na James the late governor brother your brother anyway macio timo mauma na bata muno toria tuwite ati an wira uria araganwo haha ndaraganwo tondu ni akuite no an ni mundu ni mutimia urari mwega kuri he angeiguire na kuria mucie kana ona relatives yake ciena thina kana ni gukwitwo ani akinyaga thiku igiri mbere nie niguririkana gwakwa ni ararite thiku cigana ona agiuka nigetha tuthie mathiko ma relatives kana mandu aria metainwo nao na nokio ithwe andu aria tukumite na kuria tuigui turaeria turanyitire uhoro uyu turaugire ona ithwe o ugwa akoragwo ari mutimia mwega tutigethie tugakenyitane nake andu a Kirinyaga ni njui ni mwarusi no mutirusite tondu no gu transition ya transition oima guku athie mwena uria ungi na ni mwana ni atigite andu ega na hari mwana kwaririe haha wake ogwitwo gitura na ugire wira wa nyina ni magutwarithia na mbere gitura reke miario waririe ikorwo iri ya ma not ya kuga ucoke wiri cuku hau kabere andu a Kirinyaga kuri hindi ndarutaga wira guku ndari district land officer kindu ta miaka 40 mithiru kwoguo ni guku ndire mugeni na ndaigua ndakena muno ni chance yo ndaheo thank you kwithiaga na maguru aya ekiageithia andu haleluya Bwana asifiwe amen njitagwo Naomi wa Irimo nyina wa Mathenge haleluya nikuigwa ndaigwa ndina thire munene ni tondu mahinda maria hana ararwarire ni ndirokite na arahe uhoro mwega ni mwari wa maitoria mukuru haleluya nimete Nyahururu na hana ni amenyekete Nyahururu thiini wa kanitha wakwa wa independent ona akorwo ndereirwo kanitha-ini uyu haleluya amen kuri ungi uri hani arugame haleluya nake munyine oikaine Nyahururu ona riria kabinire ko ni njiragwo nioneka haleluya andu a Nyahururu mari guku kogwo ni kuiguaga ndina ihori inuke ikoigite kigona kimwe no riria hana arakomire uri undu mwe Ngai arandeithirie haleluya arandeithirie atiriri hana ni muti uria muhande ruini kwaya mwiharagirie rwimbo akirikia na mwene muti ni arokire aratema no thuna ni muraciona ni yeka atia ni irathunduka haleluya tumuhurire makofi ni undu wa mathathe ana ndakwete matunda ni makurio haleluya na muikare na kigo kia Ngai amen thank you makofi mega ni wega ndenda kuhe kwaya ya guku ana ari mumemba wa kwaya ukaimuine rwimbo kwaya orumwe magoro terine keurauragia na gotire muthenya ugakira koyo mokaga nama etamborokia rokia mathaguo moke we wa mwerega etingati gakoyananagia na etondoka yakwarereria ina undire atoririe ngori yatho kaiga kamona kigutha tondo ni akuranite wega we ni wa mwirega wa nitamburukia orokia mathaguo moke Bwana Yesu apewe sifa. Ngai ni mwega tukethie Ngai ni mwega na hindi ciothe twiri church choir hana ari umwe witu na ni watubundithagia makinya ni tondu gutire uri amuremaga na nikio turenda kugoca Ngai na tumwambararie ni tondu nika tura celebrate
guturo tuturite wega na hana itukugoca Mathani wakwa nindagigwita baba undorere undethea na nyamaro tondu saitani etete nigitoria no twina we ndiramana gucoria ni mathani wakwa nindagigwita baba undorere undethea na nyamaro tondu saitani etete nigitoria no twina we ndiramana gucoria Ani ukuigwa ana ikinya riu ni ari menyaga na akaina wega ona ari o mukuru Ngai amurathime kwaya ni undu wa kuina wega uguo. Thank you so much. Ngai amurathime. Mothers na mauma na rwimbo, mothers mauma na rwimbo ni ngumune nyimuke muine rwimbo tucoke tumenye atungatiria ra turatungata na thiini wa kigongona tugicoka guthie na mbere. Mothers Union ukirai muine rwimbo na tondu muna uniform muke mutena burana. Tondu mwena uniform ya mathana ni thaka muke mutari na burana nigetho thaka wa matho kioneke kana ni ati ai ni matha mutuhihi aria me kuria thutha na aria me hakuhi ona aria menja. Mothers Union nio maraina rwimbo tha ici matha mutuhiuhe riria theru makaingira riria theru makaingira kaine ngwenda Mwathani agocwe wada asifiwe. Ithiwe twi mothers yake amwathi na kenjuge atungatiri twi namo na mutungatiri witu wa Paris
na Honorable Ligiji mwanake wito na mwanake unge wito nino ndimetire anake tondu ni ciana ciakwa. Mwathani agocwe. Karibuni sana. Ino niyo matha yake Mwathi na mwana oka guku na nitumwendete ona riu no tukumwira karibu tena na no tukumwira ona Liginji karibu ringi thiini wake Mwathi. Nitukwina rwimbo na Ngai ne kumurathima. Bwana asifiwe. Imenyete witho murumwi takwinderia mwene hinya na wathayo kayura ngoro-ini ngayo wa Ngai munyumi mathina moka maracieha anyitaga na guoko gwa ayaya kanua na moko kindayaya ngahuruka wendo-ini wake andunyite ngeandarĩagio akanihoria gĩkeno rumanene akamĩtua ũtheru nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake mathĩna moka maracieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kindayaya ngahurũka wendo-inĩ wake ahotanĩire gwĩ thũ ciakwa ciothe agatũma nyone ũhurũko mĩrimũ akamĩtunya ũhoti kĩeha akanumĩra mathĩna moka maracieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kindayaya ngahurũka wendo-inĩ wake mathĩna moka maracieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kindayaya ngahurũka wendo-inĩ wake irĩma ithũngũri-inĩ kehera kuma cikaro-inĩ ciacio na mĩtugĩre arandugaga nayo ndĩrĩ hingo ĩngĩhera mathĩna moka maracieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kindayaya ngahurũka wendo-inĩ wake. Thank you mothers. Ngai amũrathime tũhũrĩre makobi. Nĩ wega. Rĩu nĩ tũthiĩte o wega na mathaa maitũ no mega. Na rĩu igongona rĩrĩ nĩ rĩũkĩtwo nĩ ndungata cia Ngai aingĩ. Kwĩnao twĩnao haha kĩgongona-inĩ na kwĩna angĩ hihi mena kũu thĩinĩ. Angĩkorwo wĩ mwena ũyũ na wĩ mũtungatĩri kana pastor kana apostle kana bishop kana reverend father o taitũ ĩrĩa wĩnao thĩinĩ wa kanitha nĩ ngũkũria wĩtĩkĩre kũrũgama ona angĩkorwo wĩ nja na nĩ wagire kanya ga kũingĩra thĩinĩ na wĩ pastor kana ndungata ya Ngai na taitũ ĩrĩa yothe wĩtagwo nayo thĩinĩ wa kanitha kwanyu nĩ ngũkũria wĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũtĩye Ngai nĩ ũndũ waku na gũka gũcakaya. Our mom nĩ tũgũkũhe chance. Thank you so much. Wĩikare thĩ tũmũhũrĩre makobi Pastor Dorcas. Thank you. Kwĩna angĩ menao kũu thĩinĩ nĩ ndĩrona ũmwe haha. Kwĩna ũyũ tuma nake haha nĩ evangelist na leader. Kwĩna angĩ nako na kũu nja. Thank you so much. Ngai amũrathime tũmahũrĩre mahĩ mega makobi mazuri. Ngai amũrathime. Rĩu atungatĩri twĩnao mwena ũyũ na leaders tũrĩ aingĩ na tũngĩmahe othe chance ya kwaria no tũhũthĩre ndagĩka ingĩ 30 na rĩu koguo on our behalf nĩ ngũria Reverend Kariuki ũrĩa arĩ we DYO o Diocesan Youth Organizer agĩ na kanya ga kwaria on our behalf acoke atu introduce. Twĩna atungatĩri aingĩ arĩa matungatĩte thĩinĩ wa parish ĩno ya Kĩamwathi na ingĩ o nĩ arata anene mũno a Munyi mathenge nĩwe Munyi na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka atungatĩri. Ngai amũrathime. Thank you so much, Mutugatari wa Paris, Reverend Bansi, nĩ ũndũ wa this opportunity.
Togoria witu na Pastor Dorcas soka mujitikirie juge all other protocols observed toru rigi no thigutariria ngahitanagia kumwe na family ya munyi yothe nindamugeithia murega. Bwana asifiwe. Ndahe wira wa ku introduce atungatiri aya njoke on their behalf njugwete kiugo kimwe kana igiri na mujitikirie nyambe ndimamenyithanie na nyambe njurie leaders aria twinao marugame leaders aria twinao wenda gweta ritwa tokuo gwoko nigetha tugakuona. Twina Cyrus Gacoki leader, twina Mika Njagi na kenere leader, twina Arisi Jerry, twina Miri wa Boi Muciri na twina Silas Soba na kenere leader na mokete nigetha magemi igongona riri. Twina mutungatiri utugeneire uretwo Joel Choroge kuma kanda wa PC. Karibu sana mchungaji, you are humbled to have you with us. Mwathani aheo goci. Alu twina tungatiri agi nao twina thiini wa ikaro giki na haria mwico twina Reverend Duncan tugataga kundu gwitagwo Mwea Town Church Mwea na ni wa guku. This is your home church. This is his home church. Twina Reverend Mercy Kago. Reverend Mercy altugataga kanda gwitagwo St Christopher River nake ni mutungatu guku if I remember. Twina Reverend Catherine retired. Reverend Catherine nake ni wa kanitha no, this is her home church. Na thank you for coming, and she is retired. Mwinole ogetu na Reverend Biha. Reverend Biha is the immediate vicar of this parish. No raimire gukwa ratigira. Ona mweri Timothiru ona mweri Timothiru kuma ahuro transfer na nwega ni undu wa guka. Tuna Reverend Anthony, Venerable Anthony Archdeacon retired. Na keno mutungatu guku na ntukugatha Ngai. Tuna Peter Muthie Gacoki na keno mutungatu parish ino. We have Reverend Lucy lemara tungata na Reverend Banse. Reverend Lucy rugama tutukuone. Alafu tuna Archdeacon retired gitari na keno guku ni mucii kwao. Mucii parish ino ni umite atungatiri. Tuna Rudin Macharia SK atungataga kuria gwetagwo Kagio St Mary's nio mokite nigetha moke magemie igongona riri na Reverend SK mutumia wake aratungataga guku. Koguo uyu ni soso wa SK tarugama uyu ni soso wa SK. Koguo na to MCA umite kinya tungatini maimite ko au ndurajirite no no wakawega ndikunjira. Mwathani aheo goci. Nina ni toguo muigua njitao Kariuki gitura riria kwaragia agire njitao Kariuki wa Miri. Ni mutungatiri wa gitura, ni mutungatiri wa MCA kuria Kianjiru na nikio ntukite kurehera birabi citu taria ndaigire Masaka ya ira. Ana riria okite Kianjiru araiga no akanitha igiri, no akanitha wa Kiamwathi na kanitha wa Kianjiru na tukite handu-ini hatungatiri aya othe kwira family tukoretwo tukimuhoera na nituguthi na mbere na kumuhoera na kwira family thiini wa mucii wanyu ni gukoretwo kuhanditwo mbegu ironeka thiini wa ciana cia ana, mbegu ironeka thiini wa tucucu twa ana na mbegu iguthi na mbere na gutherema na mbegu iyo ithi na mbere na githa muthi na mbere na gutungata andu. Mwathani aheo goci. So family twi hamwe na inyu ni tumuhoire nituguthi na mbere na kumurinyitirira na kumwika maundu mega. Umwe na atongoria aria mokite ni tukenete na andu-ini hatungatiria tumwire ni tukoretwo tukimuhoera na no tuguthi na mbere na kumuhoera. MCA witu Kianjiru na Kiamwathi no mathenge kana munyi na ni akoretwo agiturutira wira mwega thiini wa itura riri na tukwenda kuga ni tuonete njamba thiini wa county itu ya Kirinyaga. Senta Murango Gaceri na mathenge tumwire muthi muthome kiambiriria wa mbere 18 rugano rwa Elijah riria magianaga na anabii ake abali maregana magana manana ma 50 against one prophet. So do not mind about the majority. One man in God are a majority. Na rugo tungenda kwira mutongoria witu, one man in God is a majority. Na Ngai no ekuhotanira. No woneke ta mwambe mutharaba iguru muthi no Jesu abiro na akirio na akiriuka. Ona ihinda rĩa kuria kuliko na uri gukata no lego kinya turamuhoera na Ngai nekumwikira hinya na mutongorie na gwakinya ihinda mahinda mothe mahinda moka na magathi gaka no gatu wakiri gaka no ki no gatu na ndege kuhituka
na mukarike mwakeria hotani. So on behalf of all this clergy, mugie na hinya, mugie na thayo, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Amen. Leo nĩ wega nĩ ũndũ wa tungatĩri othe arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ona pastors arĩa me kũu thĩinĩ, Ngai amũrathime. Tũkwamba kũigua kiugo kĩa Ngai o rĩu ngoro citũ ihoreire, tũgĩcoka kũhe the other friends mokire gũcakaya na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere wega. Koguo tũkũrũgama na igũrũ tũheo kĩgoco kĩmwe nĩ kwaya, tũigue kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa tũrareherwo nĩ Reverend Karani ũrĩa watungatire cũcũ Ana kana maitũ Ana gwa kahinda rĩrĩa atungataga gũkũ parish ĩno ya Kĩamwathi. Hĩndĩ ĩyo arĩ o mũnini, nake cũcũ ndarĩ mũkũrũ mũno, rĩu cũcũ nĩ arakũrĩte, nake Karani onake no arathiĩ agĩkũrakũraga. Rĩu nĩ wega tondũ nĩ egũtũhe kiugo kĩa Mwathani, na karibu sana. Tũrũgame na igũrũ tũheo nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩgetha tũigue kiugo. Twambĩrĩrie na kũhũra mbĩ, tupige makofi. Nĩngũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa acoke, namo mathĩna makinye mũthia, kĩana ruo na gĩkuũ ikinye mũthia, gĩkũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũre na niĩ nĩkwena Jerusalemu gemetio na ũgemu ũtarĩ wone, nina kamũikanie thĩinĩ agĩũka kũnjiĩra, anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkaru, na niĩ tiganĩra na Jerusalemu yona maiya, mũiyeya mwathi wakwa ingĩrĩ kũhote, na Karoho Mũtheru no anyũmagĩrĩria, mũmĩrĩria rũgendo rwĩ hakuhĩ gũ, na niĩ nĩkwena Jerusalemu gemetio na ũgemu ũtarĩ wone, nina kamũhikanie thĩinĩ agĩũka kũnjiĩra, anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahu, na niĩ ndakinya kuo ngarĩaga, na niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna marĩa ndano, ona maigari ndanarĩra ndĩ rũgendo-inĩ, ona kĩeha ndagĩcambio nĩ karinga, na niĩ nĩkwena Jerusalemu gemetio na ũgemu ũtarĩ wone, nina kamũhikanie thĩinĩ agĩũka kũnjiĩra, anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahu, aratakwa na ciari akwa, ona mũnyenda kana mũthũre no mũthiĩ, gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩoka kũnjiĩra, atũtwĩira twĩkĩrĩkwo atĩ nĩ kanji, na niĩ nĩkwena Jerusalemu gemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ, na kamũhikanie thĩinĩ agĩũka kũnji, anjiĩra tũinũke tũthiĩ nĩtwoka nĩtwakinya Mwathani ũtũrathime, nĩtwoka nĩtwakinya Mwathani ũtũrathime, atumia nĩwaya Mwathani ũmarathime, makinya Mwathani nĩtwoka nĩtwakinya Mwathani ũtũrathime. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kumagaria cũcũ witũ na maitũ witũ anamunyi, twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tũikarei. Your Excellency Mũgathe Rigathĩ Gachagua, Senator witũ Kamau wa Mũrango, Women Rep witũ Jane Njeri, MCAs arĩa me gũkũ matongoretio nĩ MCA witũ Kamwana ti Mathenge David, na atongoria othe arĩa mwĩ gũkũ nĩ ndamũkĩithia na ngeithi cia endwa wa Mwathani. Mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda nyambe njuge Rigathĩ Gachagua Mũgathe nĩ tũkũboire mũno, ona rĩu no tũkũthiĩ na mbere na gũkũboera, na tũkwĩre nĩ tũkwendete o mũno, rĩu ona thutha ũyũ ona matukũ marĩa megũka tũgũtũra tũkwendete na gũtirĩ mũndũ gũkũruta ngoro-inĩ citũ. Rĩu njoke njuge ũboro wa Ana Munyi ũyũ cũcũ wa Mathenge, njuge niĩ ndarĩ mũtungatĩri wake about 20 years ago, na ndĩ mũtungatĩri wake ndarĩ o mabinda marĩa ndambagĩrĩria ũtungata, tondũ ĩno yarĩ parish yakwa ya kerĩ ya gũtungata mwaka wa 2006. Nĩ ndagĩkorete Ana ena binya
na ningwenda kuga tore andu magweta aba maundu maria ndingiongerera ni kuga ati Anna was a very courageous woman. Tondo na twirigaine tondo twari mathiko na abitura riri akaramani eikarite thi ni athanaga akuga ni ngwenda kuria nyama cia nguku eike ikaramani ni akuga we mutungateri muthie riu niyo anjitaga mutungateri muthie we ukaniketha tuikarire nawe kandu renda guikarana na coguo na riu ni mwakigua aba twero ni maitu witu muthoni tondo nindageire munyaka wa kumenya muthoni wake mbere ya aya ange othe tondo nie ndika mwana kanini ndumito umiseni kuria thaita twina SK maceria ndararaga kwa muthoni ucio muiritu wake na ni muigua ate soso ni ugire we ona ndekuthi maguru ni akuona mugongo akuona mukurukuthu atwaro riri riu mundu wa muthemba tocio ti mundu is a no nonsense woman na niyo na ndiramwitaga ndagitari tondu nake agiturite nasi na agateithagia andu aingi riu tuge we are celebrating a life na toria njugire twi mocare njugire atiriri ithuĩ mwathani angitume matukuri o mundu aba 91 ri kithe twatukorwo tuna gikeno kinene muno na tuture tugocaga Ngai ni undu tariu tandi ngikinye miaka 91 nduwe kana kuno ndu ndikorwo ndigaritie thi wa gwika nditangikorwo njikite riu mwathani mwega na ni mwibokeku no ndirenda gutwarie mugambo wa Ngai uria twathoma thiini wa 2 Timothy chapter 4 na ningwaria very briefly kwambiriria karaini kau ka 6 nginyagia karaini ga 8 niketha ndikarie muno na Paulo arera Timotheo akamwira atiri were ikaraga maundu-ini mothe uterigito na ukiragiririe ukinyamario na uture urutaga wira wa kuhunjia uhoro wa Ngai na uhingie utungateri waku wothe. Bwana asifiwe. Niguo aramwira na kithungu, you must stay focused, self-controlled and be alert at all times. Tolerate suffering, accomplish the good works of an evangelist and complete the ministry to which you have been called. Na ndengesiria, this would be the voice of Anna if she is alive today. Akithia akimenyaga riu matuko make ni mathiete makithiririkagira no atwire atiriri, all of us here, stay focused, stay self-controlled, be alert at all times, tolerate suffering. Ati ukiragirio na benderea gweka atia ukunyamario. He is preparing Timothy for the task that is ahead of him. Na aramwira, life will never be easy for you, Timothy, because people will hate you. Na ni ugusemani na challenges na menyamaro, but stay focused. Ira mondo siongi omwere, stay focused. Na aramwira, there is a mission that has been given unto you, and the mission that Timothy had was a mission to fulfill preaching the word of God. Akamwira, preach in season and out of season. Wekaga maondo maria mega bendere yagereire ona bendere takete atia itagereire. Na riu ibinda riri, why is Paul speaking like this? Paul is speaking like this when he is already under arrest. Ari munyite the Roman government. Na ibinda riri Paul emunyite abeto kiobo gia 2 years. It was an in-house arrest. He stayed for 2 years. Miaka ere kanyomba ine ahingeiro. If you read in Acts chapter 28 verse 16, it will tell you that Paul was under house arrest in Rome. And what were his charges? His charges were very minor. Na ikarete korokoro ine miaka ere no ndo tumabetia tuli anyitaga na tu anyiteto na tuo tware to nini muno. Nobody expected that his arrest will culminate into execution in Rome. No ndo ondora mona na mono ne ate Paulo ethine wagi karogeke kia prison arangeiro ne muthigari omwe na arangeiro ne muthigari omwe. Paul is coming to realize ati akuga Rome had already decided that he must be killed. Na aka make a very big legacy akuga aterere
For I am already being poured off, and the last drop of the drink offering are all that remain. It's almost time for me to leave. He is waiting imminent death. He is waiting imminent suffering. He could not have been able to avenge the suffering that was before him. Nebirarere Paulo ni waruga aterere niere ngirie goito Urigwa thini wakari nikauga gatandatu ni ondore thakame yakwa ne ambiririe goito etuike ya igongona na ingo yakwa ne nginyu ndeherere. You know what was happening during those time? Kwa thonde kuigongona a burnt offering, what they were doing at last. Igongona riarikia kubia na ndogo ya mbata iguru ni kwa minja gondi bei as libation. Ni moyo na ithini to minja ina wakacha. So akaminja akuga reu thakame yakwa ibana ta ya guito as the last stage of his death. Maybe narere Rome had already decided that Paul must die. He will not come out of prison, and this reality is dawning on him. Though he was blameless, he had to die. And he is comparing his own blood like the wine poured down as a libation during the last time of a sacrifice. He was already at a death sentence. And at this time when he is writing this letter, it appears the cruelty had already begun. Niare ambeirie already kona menyamaro na metangiko. But I want to tell all of us here, it is very important to finish well and strong. Kurekereria wega. Era mundu siongi omwere kurekereria wega. Finishing well and strong. Na ngwenda kumwekera binyande mwere. No matter the challenges, it is very important for all of us to finish well and finish strong. Now, one way we finish well by fighting the good fight. Pana asifiwe. I have fought the good fight. Tell your neighbor, fighting the good fight. You know, Paul is giving an analogy. During the Greek, they know one Greek, they know one game we are wrestling. During wrestling in a range wrestling. To the extent you could not run away. So the only remedy, they know a boxing ring, it is either you die or you kill. Are we together? It is either you die, you kill your opponent, or your opponent kills you. That is what Paul is speaking about. You know, this one, when he is saying this, whenever you entered into the wrestling ring, it is either you kill your enemy or you are killed. No retreat, no surrender. Paul is declaring, I have struggled a noble struggle. I don't know, in this life, you could get knocked down, but it is a tragedy to be knocked out. Paul is using these words to emphasize our Christian journey, fighting until we overcome. She fought until she overcame. Paul is stressing on the importance of focus. Now, I am a good boxer, I do not box the air. So Paul is telling Timothy, keep the focus. Mondo either no a boxing ring, don't get you must be focused. No, if you are not focused, you might face it very rough. Tell your neighbor, we finish well by fighting the good fight. No ega kwaga gukua ngoro ona wero tige okuga nare no ngotwarithia ona kwari tubokuga nare I will fight it to the end. Mugathe araroire to the end. I do not ndugatigithirie mbara bau. Continue fighting to the end. And all of us in our challenges, let us fight it to the end.
Number 2, we finish well by finishing the race. Finishing the ati aruga atere Paulo riu arabuthira riu ke example ingi aruga atere nakyo kihitahitano ine giakwa ri ni nginyite gituri giakyo. Bwana asifiwe. Gukinya gituri gia kihitahitano. Finishing well is by finishing the race. Wana ngero kamuti ndukarekie ina marathon. Wagirire otengere nginya okinye baria urenda ko kinyie. Na wakinyia bau, you know, distractions will always come. Challenges will always come. But Paul is comparing the Christian life to a marathon in ancient Greek world. It was a popular sport that day. You had to deal with the obstacles like geographical irregularities, harsh weather conditions, wild animals, and even bandits. You know, to marathonine, some Christians, they become problems and challenges. And some of our colleagues also become problems and challenges. They are over. Challenges are always there. And when challenges come, we must finish the race no matter what. According to Paul, we must deal with the 2 major obstacles in Hebrews chapter 2 verse 1. Every weight that throws us down and the sin that so easily trips us. I don't know, in a normal setup, mondo wa gutengera mathako-ini make bitabitano ndathiaga ekirite nguo ta ici twikirite atigaragio gakuo kanini gakugumbirwo onjaga iria nene o kara kanini agatigario kau kanini. You know, that is what Paul is saying. You must strip yourself of every weight. We are na kona ndo amatongikana na mathaini wa muturire. They are like that. Ando amana ome aure umethanga thengie muturire-ini waku. It is better to have one friend who is a genuine friend than having 1,000 of them. Na no gukuthekia makuthekagia makuriaga na ndui makuriaga na miromo. Mwini wa rwimbo mwiciri inire akiuga araweciragia neo acioteo na araweciragia neo acioteke. You know, Paul is saying, maondo marato kweaura, those burdens that weigh us down are burdens like injustices, unforgiveness, bitterness, guilt, anxiety, failure, frustrations, and envy. Dakana muno ndronire Pastor Dorcas wandikite ira thiini wa page yaku uruga atiriri aturuga in everything let us give God thanks. I think that is the attitude of a Christian. Ate maondo-ine mothe tucokageria Ngai ke no ndo uguo niguo kwagirire oboro-ine witu thiini wa Kristo Jesu. Because life will still continue. Gwenda kugweta njuge atiriri nothing, and I say nothing is permanent in this world. Nothing, even power is not permanent. Ona ngumo is not permanent. Ona tonga is not permanent. Ona wendo permanent. Even yourself, you are not permanent. We are sojourners. Reudheno ndogikara taguea ndrona mundu ungi umwe eaba naka mutungatiri arugire atiriri thino ni riene thino etere ne angai no ndo arere ona igituro ebe toke kwari na ndo mari na ngumo ni igweta mate athire makanitha ona mabururi ona maitura mebo riu angane ningokoro ndi abangi bunje bende ciothe bana ona nitongwithiira na goke andu mangi. Point number 3 as I conclude, we finish well by keeping the faith. Ugo nugo Paulo aruga finishing well by keeping the faith. You know, Greek word keep is tereo. It means to keep by guarding or watch over. You keep by guarding. You know, you guard. Paul is saying we finish well by keeping the faith, because he is saying, I have kept the faith. I have kept the faith. You know, there are your faith. Faith can give pistis, which means a conviction that occurs.
from within. Conviction. Kiondu kiana kau thiini. You know, rimo mundu ni gagwe teko gya guoya na teko igwe teko surrender. No ndo wa kiondu kiu kina thiini. Gigakwira prison. Na kiondu kiu gikoro kia unga igagukwira prison ndugakue ngoro. Tuge ona angikoro muturire ni ukoretwo wi muritu thiini wa muturire waku. Ona angikoro ni ucemanetie na maundu momo thiini wa muturire waku. Finish well by keeping the faith. No tuge ate ana arare njamba ya witikio. Yes, ana arare njamba ya witikio munene. Na witikio munene no rigwe rigo na ndeto ira muthumbuthuka. Mabira macio twari na mathiko na baria tondu the last time we met with her anjirire mutungateri muthie ni ondo ndina ngatho isigiture kugwetaga ndina ngatho kia mwathi umenyerere ogeka atia ugoka akinjita no tondu na meki guka ngituma mutumia wakwa tondu ni ona gitura na mugo ithu tuma kanithomo wa ACK Kianjiro. We come from Kianjiro. That's my village. Na no kutumite na mweshimua Mathenge. Na ngwire ndo munene muno soso waku bende ciothe renda ari mutungateri guku tondu ari kamundu okanini. I was a very small boy. You know 20 years ago na riu guo mbana you can imagine how I was. Riu anjiraga kamwana kirangu endeire muno ni usamba. Na nimukumenya ndi mutungateri guku ni ndabiteirie guciriro nyumba. Kanyumba kara kamba au kamagome na kira gyatumaga njiniro nyumba nundu bindi ciothe ngithi pastoral especially itura ruri andongori guti mundu wendagia makabo no ni mamenyaga mutungateri itura nundu wendia makabo ni tukuonana nawe muraririkana ogu andu makia mwathi riu ona omwanu mire ngibituka ogu thiete pastoral akinjita sivo So I'm saying ana anjikagira binya kanjira gwendete ni undu ka mundu kanini no we ikirorome ugatuika mundu munene ndiamenyaga Mathenge ni karicoka goka gatuike ona konjamba you know Mathenge is a courageous person and tubitanagia na Mathenge undu gutigu nditangi mwira kamwira Mathenge abo batirathie wega and I don't mind whether ni akurakara kana ni egukena nundu guo ndarutiro ni sowe na ni maundu magutiganiro riu Mathenge you must keep the faith na togu giturauga mutungatire kanitha wherever you are nundu acio ni mumakinya maria mwatigiro ni soso waku na mamu wanyu nundu Paulo na arera Timothy atirire akithie aramwira turorometie witikio ura watigiro ni nyukwa na soguo riu aramwira riu muture nyumba-ini ya Ngai mumutungatagira ona tari takoro anaro aba rigwa ni arugite moke Kianjiro makarute igongona ono muthi ndingi muthaitha muno tukiritu indira tukuruta turutere igongona tukuruta ni undu ati tu mathiko turutere igongona ria kuga ni undu wa gitio kiana na ni undu wa kwenda Ngai nogo mutungateri aronire ni wega na family turikiriria nyumba-ini ya Ngai tugicoka kumuinukia ni gitio kinene muno turikiririe wega finishing strong finishing well. We finish well by fighting the good fight. We finish well by finishing the race. We finish well by keeping the faith. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Waigwa mugambo wa Jesu ndokomyengo. Tumuhurire makofi ni wega ni tondu wa kiugo kiu kiuma very clear and brief to the point guti mundu angiuma thiini wa giikaro giki aigwe ndena igwa kiugo kia Ngai na ni wega ni tondu wa gutuhunjiria na njira nene oguo Ngai arothi na mbere na gukurathima riu turenda kuheruta iheo citu ria twoka thiini wa nyumba ya Ngai ni turutagira mwathani Ngai iheo ni undu wa kumwira ni wega uguo maitu ana aragano ni atungatite kanitha miaka mingi na ni eheanite thiini wa utungata riu koguo muthenya wa umuthi tukiruta iheo citu turaruta iheo citu tukiraga mwathani
wega ni undu wa miaka 91 for the 91 years that he gave us our dear mom, our dear grandmother, ni undu wa kutuhe murata mwega na gitugi kia bururi. Koguo turarutira mwathani Ngai tukimwiraga ni wega. Mutumio ni arabangaga ngatho maita maingi agathia kanitha-ini. Turaruta our sacrifices tugicokagiria mwathani Ngai ngatho as a form of thanksgiving. Ona tukiraga mwathani Ngai ni wega ni tondu woguo atukinyitie. Just as he has mentioned and quoted Pastor Dolcas, that in all things that we need to give thanks to God. We need to give thanks to God for what he has done for us. Tucokerie mwathani Ngai ngatho ni undu wa maundu maria mwathani atwikiire. As an individual, as a church, as a family, as a community. Tucokerie mwathani Ngai ngatho ni undu wa maundu maria egutwikira. Hallelujah. Muini wa rwimbo mwaraina aracoka arauga atiriri mwathani ri ni ndagucokeria ngatho ni undu wa murango uria uhingurite. Ndagucokeria ngatho ni undu wa murango uria nginya uhingite. Ona ndagucokeria ngatho ni undu wa murango uria ukuhingura. And the Lord has set an open door for us. Hallelujah. The Lord has set an open door for all of us. So today as we come here to give thanks to God and celebrate the life of this dear mother here and this dear servant of God, tuguka tukiheanaga our sacrifices to God ta igongona ringitikirika mbere ya Ngai na nigetha mwathani Ngai athi na mbere na guturathima. Koguo tukurugama na iguru tuheo nyimbo cia kugoca mwathani ni kwaya amwe ni tukurehe haha mbere no ndiona hena space nini na riu tutihota guka haha mbere ithuothe. Koguo ni nguria the Mothers Union aria mena uniform nigetha a few of them mwe indo ici cia kuhothithia nigetha muthi mwena uyu na kuria nja ona kuria gate-ini tondu andu ni ingi muno nigetha tunganie iheo icio. And then tukiruta iheo icio uria coordinate miario ya andu acio angi etikire tuheanire nake haha nigetha tubangane wega tukiingira into that section. Turugame na iguru no tuigiro gikabu kimwe haha mwena uyu na mwena uria ungi ni tondu aria mangihota gukinya haha mbere. And then the others Mothers Union na mena uniform mowe ikabu haha the offering baskets muhote guthina kuria thutha ona mwena wanja na Ngai amurathime. Tuigiro gikabu kimwe haha mbere this side nigetha tuhote kuheana iheo citu. Kwaya mutuhe nyimbo cia kugoca mwathani, tugoce mwathani tukenete, tukirehaga magongona maria mangitikirika mbere ya Ngai, tugitiaga Ngai ni undu wa muturira wa maitu uria mwathani Ngai aratuheire. Tuheo nyimbo, tuanze kwa kupiga makofi. Ngai monene na mutugi wa Isiraeli, wewe Ngai uri nyana nduhotagwo, yondo wagwako wakunene nyonete wega, ikiona iteka gukumbia na gukugoca, ni tuyate newe Ngai, twagutura uri othe, toinainagio ni maundu, kano kangu yoyo, twikanagiria ndumaine, yuka kudere otheri, waheire Isiraeli mwihoko meweru-ini, ira wamoyini
nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka kuga nĩ wega na marĩa ndanagayana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku ndũrĩ maronia ũthiũ na kũngĩ ũguo nĩanatuĩka kĩrigana rĩwe kĩriganĩrwo gũcoka wanirikanĩte kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka kuga nĩ wega nakwanga hawa agĩtuire rĩtwa rĩgĩtacirwo ane oiri wakwa woimire mĩtheko yakwa ĩimaganũha iye ndingĩriganĩrwo gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Aya tũtenaikara thĩ nĩ tondũ kwĩnao mathire nja na kwĩna andũ marenda kũrĩha na paybill kana marenda kũruta magongona mao na paybill. Our paybill number nĩ ũthiĩ twalipa na M-Pesa and then paybill number ni 247247. Paybill number 247247. Account 178 100 na kurio kundu kuu ruthingo-ini na ndirica-ini ciandikitwo. Ningũcokera ringi lipa na M-Pesa paybill number 247247. Account number 178 Thank you. Tuthina mbere na kigoco ara momire nja makiingira. Yore wale kwa kiambiriria wale kwa modero sio nawe anali anatatu mwakinde Rangeini maineame yore wale kwa kiambiriria wale kwa modero sio nawe anali anatatu mwakinde Rangeini maineame ewa jamarira mwatokaine ekono aroine yare mae kanakeru ekelurue haudare taitetia mengamani une mwaisa wangwa emimwathie uragwanelondo enieno areikaine oketigwa ajamarira mwatokaine Rekei tuvoe ni tũgũcokeria ngatho ithe witũ magana maingĩ watha nĩ ũndũ wa ivinda rĩrĩ watũve gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno na rĩu igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mwarĩ wa ithe witũ Ana ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩta
nikio twagucokeria ngatho ciumite ithe wa matu-ini ngoro-ini citu gituri na riu amukira ngatho ici mwathani o uria wothe watamburukia guoko gwake nigetha ithe wa matu-ini akurutire igongona riri mwathani uroturathima ni twagucokeria ngatho ithe witu nondu wa gutubotithia gukuona ici twaboya ithe wa matu-ini uthi na mbere na gutume ingi cia gukurutira wira ona thutha uyu riu amura ici na nigetha ituike cia gukurutira thini wa nyumba yaku ona bara bangi bothe ingi bataririkia ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Thank you. Tuikare thi na riu nguhe MCA wa Kiruguya Mheshimiwa nigetha oke atutwarithie section iyo yengi agituheaga aria mekwaria thutha uyu. Tumuhurire makofi nake agiuka. Thank you. Kanitha wana muthenya wa umuthi mwathani agocwo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngai ni mwega hindi ciothe nake mundu ni mwega nikio anakuite tondu ni mundu no Ngai etagwo Ngai tondu niwe wagaire ciathi na mabinda na kigaya gikuo na kigaya moyo. Haleluya. Ni ndatia kigongona kiria kiratutongoria muthenya wa umuthi kia kanitha wa ACK munini wa bururi muthuri mugathe Rigathi Gachagua na mutumia waku Pastor Dorcas na atongoria othe aria me kigomano-ini giki ya susu. Njuge kwirago nyumba na rika itikaga atia itiumanago nikio twi guku otoguo muiguire mwari omwe he umwe wa family no ugwito Beatrice Muthoni abikite gwitu abikite o nyumba itu koguo muracio mwoteka atia koguo mathenge muthenya wa muthi ndukanjitie kanyamu ga tata waku muthenya wangu ni wangu koguo ndina task iria ndabeo nie njitagwo Eric Muriithi Mucina na nie MCA wa Kiruguya Ward. Kiruguya Ward ni kwa Senator Kamau wa Murango aturaga MCA abaimani mukimube promotion na ni abaimani ngionera kawira bagu koguo ndi mucokerie ngatho ni undu woguo na Kiruguya Ward no kuo onda iria irari nyitiriire munini wa bururi tiga manjanjia cio tutiwe ni Saitani ulikura manyitire ondeo irumire o Kiruguya kubitukira mathenge Gaceri na Kamau wa Murango koguo mutiakiona Kiruguya ni bururi mwega na nokuo guka wa mathenge arutaga wira public health koguo ona atatawe aithe marereiro Kiruguya koguo ngweberia rito nduike MC wa kabinda gaka no ningucoka njokie iyo banini koguo very quickly aria ngubekanya ndakubeka meme ndagika imwemwe na ndukabitukia wabitukia no gukwegeka ngukwegeka no menyeni ndi munini ndegekaga mundu nginya akatheka ona uria atathekaga koguo ndagika imwemwe ndirenda kwira politicians mothe either urutaga wira kwa senator urutaga wira kwa mathenge urutaga wira kwa Gaceri murugame na iguru ogu andu muevu andu na andu aria othe murugamai wevei andu mugei Bwana asifiwe na muiganire siguo karai thi kwi andu aria metagia ite kana mana koro ite-ini mathurito kana aria manetia ni marugame iguru o baria muri ona wanje cinda ni ngumuonete na nguthi very quickly na ni undu wa andu acio othe ni ateti ngwita Mheshimiwa former MCA wa kuria Thiba etago Pius Jogu okay abeane masaka gwe family no karibu Bwana Jogu atungatire atongoria itu matongoretio ni wa deputy president Gaceri Mathenge na Murango wa mbere mbiane pole kwi family ya Mathenge ni undu wa gutigo ni cucu witu akindrare na kionereria kiega na aratuthomithia ati weko wega mundu alibaga na ndui ati weko wega mundu alibaga na ndui
abarigiji ithuĩ ngoro citũ tĩ njega tondũ nĩtũrona benya rĩrĩa ũratengerua na ũrĩa Judas makũthiũrũrũkĩrie kana mũtĩrona na wothe ũrakwendirie nĩguo ngoro citũ ibore tũngĩenda twethere kĩama 2027 andũ acio tũkamatũma mbũ ũmũthĩ nĩwe ũnja no twende ona 27 mageka atĩa yĩtĩ mũruga nĩ inyuĩ mũratũmĩte andũ a makengate our deputy president acio mothe maramwĩngataga kithĩte acariti tũngiuga namo gwakinya 27 meke atĩa tondũ weka wega nĩwe weka atĩa na weka ũru nĩwe weka atĩa ũmũtigĩra bau na Ngai wa moya mũrathime. Thank you Bwana Njogu. Nĩtuma awamu ĩyo nĩtwarĩkania na andũ acio na korofoma arĩa matungataga obici-inĩ cia teti. Ngũthiĩ very quickly. MP nĩ mũkĩũĩ ũguo ũciuga nĩ Manjundasi, koguo tũtigũtinda tũgĩtenderia mũno tiga gaceri. Koguo tũkũthiĩ kũrĩa Mathenge atungataga County Assembly ya Kirinyaga, twĩna MCAs arĩa matagũraga guoya ta Karani, ta mũtungatĩri Karani. Koguo ngũmwĩta very quickly 1 minute na tũkwambĩrĩria na nominated MCAs. Ndona Daisy gũkũ na bangĩkorwo na ũngĩ no okay, just welcome Daisy. Gaka kĩirĩtu nĩ gagũkũ kwanyu Gĩcũgũ Abakambare nĩ mũrakona na nĩ gakũthukio rita rĩa kerĩ. Karibu Daisy. Thank you the clergy, Your Excellency Rigathi Gachagua, Her Excellency our mom Pastor Dorcas Gacheri Gaito, Senator Wito Mathenge, ma MC ara tutungataga namo na andũ arĩa mokire kanitha mũrĩega bamarĩtwa njĩtagwo Daisy Nyaguthie wa Gĩthĩnji, nominated MCA. Mbere nĩ kũrete rambirambi ciakwa gwĩ family ya Mathenge, gwĩre pole sana nĩ gũtigwo nĩ cũcũ, na ũguo mũrekaraga na thayũ, mũthio na mbere na gwĩkara na thayũ, na nĩ ndigua rũgano rwa cũcũ rũkĩthoma atuĩka ararĩ mũndũ very courageous. Nĩ ndona kũrĩa Mathenge arutaga courage kana atĩa Mathenge nĩ kĩguoya ndararũgamirie rege mũndũ no arũgamie rege kĩguoya ndangĩrũgamie rege kĩguoya. Turutĩte na Mathenge wĩra kuma 2017, ndongĩcera na Mathenge no cere na Kamau wa Mũrango, ndũngĩũra njĩra Daisy nĩ moru njĩra nĩ maratere rigiji kĩmathĩra rũgamire na rigiji Gaceria nake nĩ acerire na Mathenge na Mũrango nĩ moru njĩra athiĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo ũngĩcera na Kamau wa Mũrango ndũngĩũra njĩra no nginyagia ũkorwo wĩ courageous. Na rigiji gwĩ kaũndũ kamwe atwĩrire Mũgĩkũyũ athũire ndũĩ kĩguoya, athũire ndũĩ kana nĩ mũrenda tũgũre guoya, mũrenda tũgũre guoya, tũtikũgũra guoya, tũgũkũnyitĩrĩra rigiji, nĩ tũkwendete, no makũrute thirikari-inĩ no matigĩkũruta ngoro-inĩ citũ, kana nĩ aruma ngoro-inĩ cianyu nĩ mũkũnyitĩrĩra rigiji nginyagia ndagĩka ya mũico na Pastor Dorcas na nĩ tũkwenda tũthome kĩthomo kĩnene mũno kuma gwĩ family ĩno ya rigiji. Mũndũ nĩ athure partner mwega mũtũrĩre-inĩ kana atĩa kĩthomo tũrona ũrĩa Pastor Dorcas anyitĩrĩra rigiji na mamgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra rigiji. Nĩ tũkwendete na nĩ tũgũkũiga maboya-inĩ na ngũmũtiga na verse ĩmwe ya 1 Peter 5:7 yugaga atĩrĩrĩ, cast all your worries to Jesus, cast all your worries to God, he cares about you. Keto tigere Ngai nĩ arĩkũrĩbĩria. Asanteni sana. Thank you mũhũrĩre imbe. Tũkwambĩrĩria na kwĩna MCA nominated ũngĩ wa gũthukio. Is there anyone? I think tũkũ-proceed. Tũkwambĩrĩria na gũkũ Gĩcũgũ kwĩ neighbor ya Mathenge na nĩ mũrata wake, nĩ neighbor wa Bakambare. Koguo Bwana Honorable Isaiah Mbogo, karibu ubeane masakaya maku. Kwĩragwo mũriganio wĩ ndũĩ wĩtha, karibu sana. Na nĩ njũĩ nĩ mũceaga kura, koguo andũ aku nĩ njũĩ marĩ o gũkũ, karibu. The clergy, our deputy president Rigathi Gachagua, Mama Boys, Pastor Dorcas, our women rep, our senator na viongozi wenzangu muriega. Nijitagwo Dr. Mbogo Isaiah kana Aizo, nĩ MCA wa kũrĩa Kabare, na ũmũthĩ twoka nĩ ũndũ wa kũgwatanĩra na family ya Mathenge
tukiumagaria soso wake. She has been a pillar kwa muturire wa Mathenge, na niyo ndigagua ndeto nginya ndeto ijambe eno na ngigagua matura na soso wake, and it is a good thing that you've taken her through the journey mpaka tukafika hapa. Sina mengi ya kusema, ila ni kusema ya kwamba wewe umererie mwena family, na to the deputy president, tunakupenda sana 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 sana. Hao watu ni vile tu hawawezi ongea, na wewe mwenyewe ulituambia tusiongee sana, tusiongee idhuwe twaragia na sieko tutiaragia na kanua. Kwa hivyo pole pole tu, tunajua njia. We are going to follow you, we are going to follow your directions, and we believe that the team that is going to be behind you, that is a team that God has chosen. Wanaweza koroga mambo lakini hawezi koroga ukweli. So what I will say ni kwamba the direction we are taking, we are on the right path, tunaenda ile njia inafaa, and I believe tutafika huko mbele. To Pastor Dorcas, endelea na ile kazi mzuri ulikuwa unafanya, endelea kukua Mama Boys. Dr. Keith was my classmate at the University of Nairobi, and the good job ulikuwa unafanyia vijana usiache, endelea, and we believe God is going to bless you. Kwa Mathenge, you are an exemplary man. Watu wanafikirianga mimi ni mzee sana, lakini Mathenge ni mzee kwangu. Na ndiyo maana nimekuja, kwa sababu nitamuita kijana lakini ni mzee kwangu. Huyu kijana ile njia anachukua wengi hawaipendi, lakini ile njia ni ya ukweli. So Mathenge, kutoka 2013 umesimama na watu wa Baragwe, wamekulilia na umekuwa ukiwasikia. Na watu wa Baragwe na Kirinyaga yote, ile kitu na ile siku utaamua tukusikize, Mathenge tutakusikiza. Ama ni aje? To our women rep, you are the best. And to our senator, continue being the brave man you are. Tunajua wewe ni kiongozi na tunaona mahali mazao imetoka. Sina mengi ya kusema, ila ni kuwatakia kila laheri, and I will not forget wakili wetu Ndegwa Njiru. Ulisimama na sisi bwana, ulisimama na sisi, na kwa sababu umekuwa ukisimama na sisi kila saa, hii wakati pia hata wewe kuja bwana, tutasimama na wewe. Thank you so much, God bless you, na tunawapenda sana. Mugurire Irobe ni tuma vau ni ndona ni gwoka MCA umwe nominated wa Bwana Bosco ngweciria no agiuke agithania kibeanaga masakaya make iria agenitirwe ni wega mamugeneire njambe no tukoragwo nayo o kuria county assembly ya Kirinyaga, na karibu upe watu mashakaya yako. Thank you Honorable Mushina. Andoa kia mwathi muriega. Your Excellency, our Deputy President, Your Excellency Honorable Dorcas, na our Senator, our Women Rep, MCS, ngweciria ona Mushina tugondoka ona muthia kibunjia nyumo guku. We come from the same place. Gwito ni kuria Kamuiro. I'm a nominated MCA kuma Mutira, na kia mwathi ndi mugeni muno tondu ndathomithagia aba, na hana ndi muwi muno tondu twaretaga ciana aba na tuna kiria ngatho turenda maboya ma KCSE, na ura ndingira family undu wa mbere ni mwinyitie tondu tutingibota kuigua rura muraigua, no Ngai no angibota kumuiguira ruo na abote kumumiria kube binya, na maundu maria mothe tureka tugeka tu thiini wa Mwathani. Na wa muico ndingi muria tuboere bururi uyu tondu nitakuwa una ngoma bururi ni muguruku tiguo, so tuikare tukiboagira atongoria mutuboere niguo tubote kumurutira wi. So Ngai amurathime na mwike wega. Mubura burire Irobe gwiciani twarikia section iyo twina MCA neimba yakwa kuria Kirugoya wa kuria Kanyekine ni kuria Mukinduri Njegasi Gatuto kukuothe, koguo uyu ndikaniwe mubici wa Njega wa Gioko. Karibu.
Thank you, Mushina, MCA. Your Excellency, our Deputy President, and Your Excellency, Dorcas Rigathi, family the late Anna, na Kraji, Adoage Sogo, na Kiamadio the Muriega. God is good, and all the time, literally akwaji tako Moses Waziri, na niye gorogo MCA kule ya Mushina Mwira, kuita Okanyekine Ward. Na the first time MCA najuge tukite guku ni ndo agusakaya our grandma, our aunt, our mom, na nojuge poleni sana kwa familia ya the late Anna and mheshimiwa na gai no egukira pena kumorora ithenya riu susu atiga gai ni egufiri ithenya riu ugo najuge ni tondu this is a journey. Everyone will pass through this journey. Niwega. Kila most important. Tiyo gutura na one ati. That finishing power through ni reverend. Ukari ya kubanatia. So that is how God will judge you at the period of our time. Oba gejuge ona kubanoro ugo ni ndigwa demotivated muno na ndigwa daga na gikeno ona kwena kieba ni tondu. Ugo la history ya soso ya thomo na testimony cia gweto cio the abo ni asoso are no nonsense. Nikuningira ndi boy bono ngudaiwa kiro. Are no nonsense lady. Nandi nama olonyere muwe gasusu. Onako ndu yandu mange ma family ya Mathenge. Mathenge niwe atigo urajoe a no nonsense person in that family. Katigo hii. Ni mlamone TV ne. Ni mlamonire. Mathenge ne jamba. Iyo family ya munyi ina jamba. Na andu mage sugu twina mundu. Twina jamba itu. Na ikoro kuba ninjoi Mathenge ogira member of parliament ogire no don't get impeached. You are deputy president, don't get impeached either waku don't get tikira ni tondu sunu wakororaga ndagutire mundu angitura wega aiko no ate ithe wake ni oboro wama na ni mwero aboguo 2027 we shall revisit gete umauga we shall revisit ogumarekire we will never forget Mathenge ogulekire tutikariganiro nawe ninjoi you are very very lucky politically ni toru nawe mundu wa musimamo wewe no ugatwira andu magisugu kana ugutwika MP witu kana kwenda gite ya senator kama wa murango asante sana kazi yako ni mzuri tunaiona no uoni kwa ndo makiuga leke gero ba timusene watu wanasema watapotea kiti ya governor kati kwa wama timusene ngukiro bora wama sararuko watu wanasema ukiendelea hivi na najua utarudi nyuma hiyo kiti tutakupatia asubuhi na mapema mama county Gacheri, she's a young girl, small body, small name, but akili yake ni kubwa zaidi. Ni ukweli? Gacheri avotire ona murango akivotaka no, ona Gacheri augire a big no. I was following. Makofi ya Gacheri jameni. Na murango na Mathenge. Isi ne jamba, and I'm telling you for sure, the future of Kirinyaga is in this church today. Political future ya Kirinyaga ego kategoi ni muramiona ni ejuge to our deputy president or Madam Grace Yauga no makurute those big seats makurute kuma kuingate adwere kana tatu no matika kuruta deni wangoro situ you will forever remain in our hearts na ningo na gotiga na verse ya Bible ni ndabu ujia no gotwekaga ati dabare ne abageria with one step yutigo no etangai haya denda gotia na kigo kithi wa Psalms 46:10-11 kila ugatiriri be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. God bless you all na Mungu awabariki. Asanteni. Thank you Waziri, thank you very much. Ni wega muno ni maria wega mutike ma appreciate na kumavura burira karube ngugite baungu nyuma MC no riu ndongerera riu ndi MCA wa Kirugoyo ria ngwigwetete muthuri Mugathe our deputy president nyina wa maboys no koroko na muthuri kwi uria angiagwita nyina wa nyongerere kana reke ndigatige no tondu ni gikuyu nyina mahi kana nyina mabi guku tungimeta nyina mabi tondu kiu nikio gikuyu
kana nyina we ihe sawa gwenda kuga oria mubutitio noguo tubutitio ta Kirinyaga na nikio muronire njambe ici ithatu irachangamukite oguo irachangamukite na ni irakunyitireire oria turakunyitireire ona ithuĩ twĩ gũkũ mabutini noguo tukunyitireire and we are not backtracking kana mukugwagwa koro kwĩ andu moreiro biũ ni andu ma Kirinyaga nima ati twaregire witu aba tata witu aba Kimunye tukithura Rigathi Nyũndũ mari na Ruto mamenya tata ucio wa Kimunye Wangari tukimukana riarite tukimubekura no riu ni turigwa tucukaniriiro muno turigwa twi betrayed oguo mweshimwa Bosco ugire tutiramenya ni ngoma kana ni ndaimono iriko ibururi witu tukigwa tubutito tukirega witu tukimwitikira no tukuga kwi Ngai ndui matuini obo oriria urainagio gicandi ni tui tata uitugana bakia mugumo na kiarari abenereirio na reka campaign muno no kuronga imatuini tegwa ona burite nguo bathi akero ni ekwibitithio ararugo koguo Kirinyaga ni turi but you have brothers and sisters negwa ithuĩ negu kana tegu Rigathi angiuka guku ni akwaga kathingira angikoma ona kwa mathenge ni ndironire kathingira kuu no thi ukome ona kwa Kamau wa Murango kuria kianderi gwika kathingira kuu ndungiaga kwa gukoma ona gwitu ona kwa Magaceri you have brothers and sisters koguo ithuĩ tutigugukana ni tuĩ urathiũrũrũkĩirio ni manjundasi na kubuthia muno mamwe ni maguku Gicugu manjundasi meigana ti umwe muyo umwe ni kurageire wa keri ona ateithi arugamireiro muno ni munini wa bururi arugamireiro ni aramusaritire na no andu mathiuruka guku makimwira ni mekwenda kura koguo oria waziri amwira ithuĩ tutikwereberia riu no tutikariganiro na tutikumira barabara uguo munini wa bururi aratwira no siku ya kiama ikifika tutiriro nginya ni mutungatiri tukamenya oria tugagika koguo ndikwenda gu take time muno mugeni ndui ni mutare na tuomaga mendui ni murathomire njamba ino ni mukumiboera ni mukuminyitirira hamwe na Gaceri keigana uguo keigana gacindite nginya arume mbunge mumathurite guku bio ona be umwe wa gwitu ndiramwirire ni ngumucenjania arute mubuto Gaceri ekire Gaceri arute irinda ekire tondu tumamaku muno na nimukunyitira njamba ino my brother gweto Kamau wa Murango ni murameciria wega bio nake mathenge mumuririkane ni kana gitu ona gutuika kanyito kambiriria kunyamario mbere yaku kanyito karetagwo kirugya ni nindi thiaga gugatwarira karia na mugate ndatumwo ni mundu gwito Kamau wa Murango koguo ndikwenda kwaria muno ona ko mukanyitirire ni muku decide ni gite kia MP mugukabe kana ni gite gia senator toguo ni twaria uru ni tumburira aba kigongone-ini thabari yambagiriria na ndui ona kubana ogwe mathenge uka ona we umiririe tu ni njui oya turerirwo ira umurero ni suwe uyu ni ta nyina waku ni njui nyina waku aroguku no ni mona story na soso waku karibu ndio sasa utuitie wageni wengine muteke appreciate mathenge. Thank you. Your Excellency the Deputy President, Pastor Dorcas, Mheshimiwa Senator na Women Rep, na my colleagues MCAs, andu makia mwathi, andu manya ururu, andu manyere, nginya Naikuru, mumega inyunde, kounja mumega, nimuendete Rigathi wa Gachagua, ni mundu wanyu, nimwona nioka kia mwathi, kuri ari ndio andu akia mwathi wa mbere kumucokeria ngatho muno
cia mwanya na matongoretio ni deputy president ni ndo akuona na kurugama na family no ya Cucu tondo kumarira Cucu akwire murugamite nani pio mheshimiwa deputy president Gacheri na Murango na my colleagues na ndo monde mairie no ya gwakwa Baragwe na nino ndi muboere ngai endere kurugama na inywe na endere kumutuga na mugindo nyingi muno cia gututugaga uyu komete aba ni Cucu na ni uboro ama Cucu ni anderete abakia mwathi ino ni kanitha yakwa ni kundigiriro moko ni kundabatithirwe na cukuru yakwa yake mwathi secondary ndare gwa Kirinyaga ni Karaba tuthiete na Cucu uyu akiuga maxima ciakwa ciari nini ni gundario ni deputy president ndokire cukuru ya banyunjurite gwa kia mwathi secondary a mixed day school na ngithoma wega na ngithoma na maruru makure gwa Kirinyaga nginya ngiga B+ ngito university ya Nairobi na tigane Cucu kwaria mani ndingiatoborire ndingiathomire na Cucu akuthomithagia na design yengi ndio ya mithomete ku no akirinda gitari tondu ino yake okaga kwenderia gwe agakwira umenye thogu angiaceragira kama kiroko deputy president ndamugira cukuru kia mwathi primary kiroko okia kamenigu acoke athi cukuru bo kamenya wero kama kiroko tathiete cukuru uyu Cucu ngiuma cukuru aba kumuthenya mwende sireti ati no njerero igacirane ndi form 3 bau atiri ndi na arata riu no menye nake Cucu ndi akiri mubonoku no onaga maundu monde ta kamwana arabetia no riu muthenya ucio ndabetire ndi anathi na saimo muci ndi anenukani nao ndenukanire na kere tugu tukithia ya kirigo Cucu kumbe ari mugunda bakia mwathi na akiona ndari ngoja okire ambetie nani mbe na ngunyo akenjuragia no mwire tungirukani nake cukuru ngima tondu ari ndi school na Cucu uyu tigane guturera wega ndina mono mundi ningi MCA tigane ritwa riake na guka ndagitari no ukorwo tu uni mongia mwega tutigirite na ugu twero ni mutungatiri aba no tukwendelea kurugama na wira mwega Cucu ararutaga ona maundu acu twerwa magwa kariko riake bare no tukubanga muthenya ungite na mathiko na arata makwa twina muguku ni muigua no nginya tuike onako ni Thanksgiving yemwe ya petitioner oya gwito mathenge ni ndo akugia nginya kutonda bare kirugoya ya kurugamia kindaga apiswe na turamero na mwa apisa ira ithu tu deputy president witu ni umwene tagwatia ona mwa apisa rengi na rengi ithu aba tuteruma deputy president witu tagwa Rigathi wa Gachagua na mukumenyera nginya miaka ethire 5 na Gacheri wira uri rutite endelea kurugama na Rigathi wa Gachagua na andu maitu makia mwathi Rigathi wa Gachagua na Baragwe na Gicugu maranjira atiriri rengi tutigacokera gacira kau turathire tutikathire ngi thirikari-ini tutebangite Gacheri ni areto baunja ithu turuga na ndariganirwo kuga ngirekia Cucu yakomete aba kumuthenya twathiite kumwona thibitari na aturirie na Gacheri na Murango atiriri na arari mundu akwari kithungu atwarire what is wrong with our president tone ararumagira nginya ciaca no maratengeretie Rigathi wa Gachagua maramuringa biu nginya na kiboi no turamera inywe muthenya no gwika atia no gukinya ngwenda kuga andu maitu mabaragwe na Kirinyaga ni marekunyire gutu na ithu ni turugire ringi tutirathi kurumirira andu tutebangite na ni ndrenda deputy president no nginya thikiririe na ni ndamani arathikiriria ithuĩ Kirinyaga tutiracoka kiama kiu turi tondu ngikwa ni kiraregire the witu no mwana gigwitikira uria ciana magetikira kama wa Murango Gacheri niko gekwiricira kiama kiu mathenge wanyuana no akinya bandu kiogu turera uyu witu we wibange uratwire tubore ni tukuborera no unyitirwo ni mamu itu na boys no nginya utunyitire tubana andu ma kirima na ithu andu ma kirima turakwira atiriri Gacheri ko ikithungu biu kathomere Kabare Girls onako ni ndikeraga kathomere cukuru tena ritwa rinene ria primary gukira riako tonda thomagira Kianjiro na Kia Mwathi kathomagira primary etagwo Kiangoma no aba ba secondary no bokanjindire na turuga deputy president aba no nginya tunyitanirire utucokaniririe tubana andu makirima na tondu andu ani maranyitire na marono rorekirwe
miaka te mingi ni miaka iri na utumiririe na ndina matutiugite ndo deputy president o mawakiri no mararuta wira nginya court ndarenda bero kirugani ndathire court of appeal na wakiri wakwa ni Nde Wanjiru na Gacheri Gaitu na turapambana na court ndeo na ndina mama Njanjiro mekuthikiria cira witu wega na magatua cira mauge Rigathi wa Gachagua amunyiro ni agicimo uria gutagirire amunyiro oru ni MP wa Mwea na uria ungi wa Kirinyaga Central na NGK uria gutagirire na niguo abe power ya gukaruga maringi mwaka 2027 kana mungienda atia murenda tutiganire na cira kana twende na cira tuthi court of appeal na tuthi nginya Supreme Court na negu Njanjiro nginya magatekeria Rigathi witu turugamane na andu aya maratonia mathina thaici na ni makamenya ni tukamonia karukungu kana atia the deputy president no ndumiriri mwende na emwe ya andu mabaragu na Gĩcũgũ na Kirinyaga ithu turakwira atiriri ni twendete tata wakwa wakiamugu ya wakimunye muno uria gwitwa Ngari no andu aya maranjira tutirathi na kiama giake no nginya tubange unyite Murango aba unyite Gacheri na andu monde makirima na no nginya tuthondekere kabathi karia tukonia andu aya mangi rukungu nako na turakwira kabathi karia ukuthondeka ubane the witu wa kirima turenda gukubio mwere tu umwe witu wa Kirinyaga for free umutwe secretary general niguo akambage kuna kithungu kionde na mwere tu cetwa Gacheri Gaitu nake mzee wa boma banake nani ni tukumunyitira na niguo tuthi bau bange ngwicira ngukinya bau andu aitu ninde mwendete muno na ndenda ndimwitire wakiri witu tondu ndakumwita bande gotarugamite ninju munganganu na ninju ari mweno ura na umweno tondu we urugamaga na Wanjiku no kwina mundu mwe murata wa deputy president muno njamba yumete abanjamba turametikitie muno njamba turonire kirumira deputy president egwetwa Njomo irokera turanire ndagite kia MP Gĩcũgũ turamethikiria tondu turamenya ni murata waku kumbe ndarari murata wa ma ati manga ini andikite affidavit ya gukwendia kure Senate akuga ati we ona maundu acumange ati aburirwa thimu ni Icũng'wa akarumira Icũng'wa akatiga muthuri una ni amurerete turera Njomo twe abakia mwathi ni turonire affidavit wandikire Senate no nawe ni ugutukora abakia mwathi kana mukuga ati andu aitu ni arekire wega ugu no gwendagia murata waku kiogu ndenda kumwitira wakiri agwitwa Bande Wanjiru atukethie. Thank you very much, His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Her Excellency, Pastor Dorcas, Senator Murango, Mheshimiwa Gacheri, members of the County Assembly, the fellow mourners, good afternoon. I want to insist and emphasize that I have addressed him as His Excellency. And the reason that I am doing it is because there was no justice that was done in the National Assembly and in the Senate. And we are going to make sure that that impeachment is quashed and set aside. Na niĩ nĩ mwendari mwena ũrĩa ũngĩ na rĩu ndĩ mwena ũyũ ndauririe atĩrĩrĩ angĩkorwo ũyũ nĩ egũtwarwo ithenya rĩa kamũtĩ ĩniũ Nde Wanjiru ngĩmwĩra niũ ngũrũgama nake na nũgame na kĩboto na tũmere atĩrĩrĩ andũ aya matuonete ũtukũ hawa watu walituona usiku hawa watu hawatujui na ninataka kusema hivi sisi ile kesi tumefanya pale kotini mumeona tumesimama sana sisi tumesimama na Rigji mnataka tuendelee kusimama na Rigji sisi tunashangaa sana kama tume ya mawakili ukiangalia hakimu mkuu Chief Justice anajua kuna kesi mahakamani na anaenda kupatia jamaa kiapo hii kesi ikifika pale mahakamani Supreme Court tutafanyaje na yeye ndiye aliyempa kiapo what shall we do when this case goes to the Supreme Court yet the Chief Justice presided over the swearing in of that si mnajua sisi tunasimama na Rigathi wa Gachagua
Na hatusimami na yeye kwa sababu ati yeye ni Rigathi Gachagua na ni Mkikuyu. Tunasimama na yeye kwa sababu haki haikufanya nini? Haikutendeka. Na niwaambie nikimalizia. Niwaambie mundu racoke kana baria kiri atia? Kana tigwa ndo itu. Githe mutironi ndandu acu bore tore kirwe. Mundu ni aigagirwo murigo ni aigagirwo maitho. Sisi tunataka tujipange na tuongee na Rigiji aende atafute wale marafiki wengine, sisi tuunde serikali. Sisi hii serikali inayokuja kuundwa 2027 tutaunda na wale watu wako hapa na Rigathi wa Gachagua na wale marafiki wengine wetu. Na kuna rafiki yetu alisimama sana na sisi, nikimalizia, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mabunge wake wote walipiga no. Maseneta wote wakapiga no. Kitheke kuyo gitugaga ngari bite kwa mundu na muru anyina na mundu na muthoniwe. Mundu sinete muthoni mwega. Arugamire na ithio 207 na ruri ararugamire na ithio ringi. Rigiji, enda utafute huyo jamaa. Watafute jamaa akuje tuunde serikali. Hii serikali, na ninawaambia huyu jamaa lazima tupeleke nyumbani, apende asi. Oyo no nginya umerie nyau. Na nikimalizia na njoo tuko kanisa. Nikisema mtasemaje? Ruto must. Ruto must. And we are not afraid because this is our democratic right to speak when injustice is being perpetuated against Rigathi, against myself. If you find injustice being perpetuated against your neighbor, wewe chunga yako hata utafanywa hivyo. Ngai wa moya murathime. Susuro huo kihuru kwa gitathiraga nitukona na ringi. Ngai wa moya murathime. Amwandoreke mabaka yanyu, makome manyu mayore mwere, muthiagire barabara gatagati, mwaturwo mutikagwe, muceragirwe mugikama mukiongithia tucau twanyu na mukigirima ondu twanyu. Asante sana wakili wetu Ndegwa Njiro. Nataka sasa kwa kifupi niseme tuko hapa kusindikisha Magrani na watu wa Kiamwadhi, watu wa Baragwe. Sisi tunasema tumeona ile vitendo inaendelea kwa hii serikali yetu, na tunajiuliza ni nini inaendelea na MPs wetu, kwa sababu wamejaribu kutumwa na hawa raia, hawawasikizi, lakini wakienda pale National Assembly na Senate wanafanya vitu zao. Hapa Kirinyaga
ya kanitha, Your Excellency Rigathi Gachagua, Her Excellency Mama Dorcas, Nando Agesogo, Momega. Momega rengi. Momega kia vio vio. Okoro ni orona gacerie ko na guoko. Na kande kunja daga injetere hauja ni ngumihe namba. Your Excellency, mwanzo nataka nipeane rambirambi zangu kwenye familia ya Mheshimiwa Madenge. Na njuge soso yo akomete aha nitasosoa kwa niundu. Nethiete kumuona thibitari twina seneta Kamau Murango na tukarangia maundu maingi. Na soso wa Madenge oguo mwaigua arari mundu wa discipline. Na nikio murona Madenge arereto wega ti mutongoria wa kwaria na miena yeri akanua. Niundu niturona bururi witu urathuka niundu atongoria aria twathurire, they speak from both sides of the mouth. Ati mwena uyu kiuga ma uyu ungi ni urahenania. Na nikio tukinyete haha tukinyete. Na nikio ronirio na mwamatu makuria bunge matikahagura Rigathi wa Gachagua marathire kumuhagura. Na soso wa Madenge arari na githungu kingi muno. Ona nanjiraga no anjinde githungu na Madenge ndirarigo kai githungu wakiagire guthoma muno niki. Niendo giakutigo kingi muno no korwo nitocindite Kamau wa Murango ndamuthima thima. Na nie njuge andu aitu nindimwendete. Kumwenda muno na ngoro yakwa yothe. Na nie muona ngirumirira uria murenda. Niundu na inyu kura cianyu mwaheire na wendo munene. Kwena kanyamu gako mwarumite. Nie mwathurire o hindi ria ndauma thukuru Kenya School of Law. Ndatuika admitted ta wakiri. Ona karatu ndare na PM kanegenaga muno. Ngitengera kuu magoti-ini gwetha kang'otore koguo ndiari na kanyamu. Na mugithura ni undu mutio ndi mwire umuthi. Baba wakwa akoretwo ahurukite 2 weeks tugithie githurano. Na andu aria ndakorire na ndiamoi ni undu ndacaritie andu ndoi angi mena maretwa manene. Ndacaririe Mheshimiwa Madenge na Seneta Kamau wa Murango. Ngimera nie ndire na mbeca ndingimuhe. Ndire na retwa ni undu nie ndikiumite family twanyitagirira kamaburi. Mami akiruga ni undu ni kwauraga riko. No ngimera nie nindirenda gutungatira andu ma Kirinyaga county na nindiraigua nindirenda gukorwo mutongoria. Na Mheshimiwa Madenge na Seneta Kamau wa Murango na nikio muonaga handu hothe mwamona mutinjagaga makinyita guoko makinyitirira ni moe Madenge uyu guku Gicugu kura maugaga ni ya Gaceri guku Barague ya Murango na ya Madenge. Hingo ciothe agika basari ciake icio heanire cia muthia. Gaceri ari hau, Gaceri gutire kindu arutaga nie Kamau wa Murango ugaga thakame yakwa tinjiganu ya kuruto. Koguo thire ne Seneta Kamau wa Murango ari haga. Koguo muthe njukite ta murata wa family no na ni undu wa gitio kiorata uria tukoretwo naguo na Mheshimiwa Madenge na Seneta Kamau wa Murango. Uria ringi mwena family giki ni kionereria kioria twagiriirwo gutura miturire itu. Soso wa Madenge na soso wanyu ni undu akire na tucukuru twingi muthome na mitugo iria arendaga no uria arendaga guikaro ta family. Uria tarendaga mutigane naguo. Niona thaici onokorwo baba ni ahurukire hingo ciothe ngitwitwo ni ndiciragia baba wakwa ngienda njike atia. Ni undu uria ureretwo ungigaruka uria ureretwo mayanga igote hindo gathie kundu kuraihu. Na nikio rona Nairobi ona hindi andu maretagiro kanyamu makaruma baba ni anjirite ni uru muno gukoroka. Anjiraga kindu kioru ta thumu ni gukoroka. Ni undu mundu mukoroku no endie nginya mwana wake. Na nikio rona atongoria aria twathurie mundu akaheo Judas aheiro mbeca cigana thate mundu akaheo thate akendia Rigathi wa Gachagua. Ati andu aria marari mambere na nikio ndiraturiro yani wale watu ambao walikuwa wa kwanza kumdunga kisu Rigathi Gachagua walikuwa viongozi ambao tumechagua hapa Mount Kenya region.
Yani wale watu wengine wanaketi pale bunge na waangalia, wanasema hawa watu ni wajinga sana. Hawa watu yani kweli wataenda wamtoe mtu wao? Ati daisi magatuma tunyararo. Na inyuĩ nĩ mwamerĩte manyitĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua. Rekugi ndĩmwĩre ndũrĩrĩ iria ingĩ kũrĩa nĩ ndĩrĩkoragwo mbunge nao. Hĩndĩ ĩrĩa marerirwo ta Azimio moke maikie kura ya no, othe maraikirie yes. Azimio, ODM, othe maraikirie kura ya yes ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua. Andũ ma Kalonzo Mero nĩ Kalonzo maikie kura ya no kũnyitĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua, maraikirie kura ya no. Twirute andu aitu, twirute nyumba guthikagiriria mutongoria uria haria iguru. Kwina maundu Rigathĩ wa Gachagua onete mutonete. Kwina maundu nyonete Nairobi iyo no uria turatengeragio tukitagwo ni DCI. Kwina maundu nyonete mutonete. Hindi ria tugoka tumwire mundu uyu tiganai nake, ng'ania ni ekumutwara irima-ini. Hindi ria Rigathĩ wa Gachagua goka mwire reku tugere njira eno mukamuthikiriria. Na andu aciange matire mona thina. Ni murona kwena mundu wira wake, his entire profession ni gukorwo wenda cindaga ithurano, no thirikari ciothe iria ciothe ongeciria na iria nie ndengeririkana kuma ndaciarirwo akoretwo cio, akoretwo thirikari-inĩ thĩinĩ. He does not contribute in any government in terms of bringing votes. He does not campaign for any government. He campaigns for himself. But in every government, he is a professor, opportunist. In every government, no ka maundu magathuka na thirikari-ini. Ati inyuĩ mokirire tene maugaga tugokira tene, mutungatĩri karwĩmbo nani ndĩmũinithiu mwakona kũrĩa TikTok tugokira tene, mokirire tene mũgĩthura thirikari ĩno. Na ati no maturute thirikari-inĩ marehe andu matana mathura. No niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, angĩkorwo inyuĩ nĩ mwanyitĩrĩire mwana atarĩ wanyuĩ, ũyũ wanyu nĩ mũkũre mũkũnyitĩrĩra. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga County, wabunge walienda pale National Assembly wakafanya vile walifanya, Senate wakafanya vile walifanya. Mimi nataka niwaambie ya kwamba yule deputy president ambaye alichaguliwa na Wanjiku anaitwa Rigathĩ. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kirinyaga hawanunuangi uoga. Sisi tukianza safari tunafika hadi tamati. Na sisi hatubanduki. Na sisi hakuna mahali tutaenda. Na hata wakifanya hiyo yote hawawezi kumuondoa kwenye roho zetu. Na niĩ ndĩrenda kũmũthaitha nĩ ũndũ ndĩraiguire makiuga atĩ mũriganagĩrwo ta thungura. Nĩ mũthungura marauga atĩ Wanjiku ariganagĩrwo ta thungura. Ndiramera nĩ inyuĩ magakora 2027 okorwo ũngĩona tu. Namenya kwĩna cũcũ wakwa ha ekugaga haleluya, ndona mwatheka mũno nginya mũtungatĩri, ndona ekugaga ha haleluya. Na nĩ cũcũ wakwa koguo mũtineka wega kũmũthekerera na nĩ mũtumia tũkenia. Ũngĩona nĩ ũkũriganĩrwo, wĩririkanagie kĩroko wokĩra, wĩririkanagie thaa 7 ũkĩrĩa ranji, no tanakoma wĩririkanagie tũtikanekore haha rĩngĩ ta rũrĩrĩ. Na mimi naomba His Excellency Rigathĩ Gachagua na kuomba kwa heshima, mimi najua ya kwamba wamekukandamiza, mimi najua ya kwamba umeumia, mimi najua ya kwamba sasa hivi ungetaka labda kuenda kidogo upumzike. Tunakuomba jamani, wewe ndiye baba yetu hapa Mlima Kenya, usiende kupumzika. Panga hawa watu wa Mlima Kenya, tupange kama watoto wako, tusije wakati mwingine tukajikuta kwenye shida kama hii. Tutikanakorwo atĩ nĩ ithuĩ tũrĩthekagĩrĩrwo nĩ andũ. Ithuĩ twaheanire more than 47% ya kura iria ciaikirio gũthura president na thirikari ya Kenya Kwanza. Rũciũ rũngĩ tũtikanathiĩ ũhiki tũtarĩ na ngari itũ. Na ngari ũkĩenda kũrugũria gũkũ Kirinyaga no ũke kũrugũrĩria kuo nĩ ũndũ gũkũ andũ aya makoragwo mwaki. Na nĩndaigua nginya Cibo ndanoneka. No ngwĩciria Cibo arĩ o gũkũ, no nĩguo aramenya ngĩoneka haha kawĩra nĩ gathiĩ. Na Cibo itũ nĩ tũmendete mũno.
na mutungatiri umenyona kihunjio kiu riu murahunjia ndiraiguire mareriro o Sunday makarokaga magaikara haria thutha kanitha-ini makandika kariboti mutungatiri ng'ani augire ona magatuma kuria no ndiramera atiriri ona mukiandika riboti ona kihunjio muthikiririe muhonoke getha tugathie matu-ini ithuothe maundu maguku mathira na nie ni njui ni tuguthie na mbere kurugama na Rigathi wa Gachagua ni tuguthie na mbere kumunyitirira ni tuguthie na mbere kuhoera bururi uyu witu twendete na mimi nakuomba naibu wa rais wale watu wote wetu hata wale ambao walikuwa kwa vyama tofauti hata yule my senior Martha Karua rafiki yangu sana na mama ambaye mimi naheshimu sana kama kiongozi manake ni kiongozi ambaye akichukua msimamo anafika hatima nayo. Mimi naomba watafute hao viongozi kina Kalonzo Musyoka, kina Natembea, kina Matiang'i mahali ambapo walienda na watu wengi tukue na marafiki. Manake hata sisi lazima tujipange. Kana ne ate ando itu. No anga to wetera kuvango renge. No nginya tuivange na no nginya tuhakikishe ati ni tuavanga rocio rwa kirima na rocio rwa ciana citu. Na sasa mimi sitazungumza zaidi ya hapo. Nataka niwashukuru. Nataka niwaambie kwamba tunawapenda sana na mungiona Rigathi wa Gachagua hingo ciothe kwina kaundu kundu kuria mbageria uka ni Kirinyaga mwiyurie niki ni undu ni amwendete muno makiria ati ona ndare Nyeri umuthi kuria ni mucii aciareirwo na akarererwo eguku Kirinyaga county ngirekereria kwina karwimbo ndenda munyinithie kwina marua Paulo andikie na ngwenda tuine kivungo gia chorus Paulo andikeire tuendane nyumba itu tuige thayo na tutikana kororengi ati ni ithue turaruta kahiu ga gutheca mundu uri ongi Ngai wa moyo amurathime na mwike wega Riu ndirenda kumwitira our incoming governor Senator Kamau Murango. Thank you, Mheshimiwa Kaseri, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Her Excellency, Mama Boys, Kaseri, Madenge, Msiara Tonamo, Atongoriara Mekumode, Kanida, Ngai ni mwega, God is good, and all the time, Ibe kiute kidongo. Mheshimiwa Kaseri ugire kithungu ni uboro wa magetigananaga ni undu wa maundu matiganite no reke ngwire kithungu ni tuko nakio na andu mingi muno gukume kithungu rateguo thina ukoragwo ra kibanga gikiuma no kithungu ikoragwo kuo ni ona ni ndekwenda kwaria muno njuge tukite aba ni undu wa gucakaya mutumia soso iturendete areta ohana na korogo kibeo atotigeire ni kurera mathenge na family yake na kamarira na andabu ibata na etiquette na juge ni gukorwo ugu akora watiri tondu ni ndanathie kuwe ni uboro wama ona ugu mathenge na ndaragia muno ndataga fisi ona mukorwo ugu akija bado no watukanagia agekira kithungu kumwe na ari na kithungu kiega muno na njuge tuna mathenge aba na njuge ruciaro ru rwa family ino Ngai arurathime na munyitirire no makeria ni kumenyana na Ngai njiraga andu ni ona ni tondu ndi mundu wa kanitha ni ndakoragwo ndikuna military kanitha ngicoka ngiuka riu ngicoka ngikara ku biu ndirikanaga kundu kungi twathiana kuri Your Excellency ona ni ndi mucamu makabo no ni ndakimatigire ni ndamatigire tuna ndegwa njiru
makabo acio ndirikanaga mundu twathiaga nake muthenya umwe riria andu manyure karia mbamba nge makiura meitho ni ndari wa ngigi kanitha ndwaritwo ni muthuri twari nake etagwo Muturi. Ndirikanaga mundu uria twakoragwo nake riria gwatuikire andu ni makua my friend Yevo ni ndigirwe maboya make ma mbere akiuga Ngai na tondu wandikite kirikano kuri iguru mwathie wathire gutwakira tunyumba twathira ni ugatwita tugete tuikare mwathani gakwa komborithia kogo mundu ni ebanga tondu gutika nyumba gaka atia agokomborithio. Deputy President ningukwira kaundu kamwe. Undu wa mbere muthweri ugaga usiache mbachao kwa mswara upitao ndukayo gatiga kibari ni undu wa matresi ya kwire na ndigwicira ni tukinyite urimu bau ni tu uria tuwi ithe teguo wandu bau bangi njugi atiriri kithina giki kirokire ni kiraturutithirie wira muru muno nginya guku ni turatesekete muno. Ndirakwira my sister governor wakwa ni ukirio nake akiriro gitio kiriku akigurithio marinda irato cia mikanga na akithia araturaga na kanyamu ga kwiruta kwibita umuthi uyu irato ricionire na mundu ungi ni wira uria turarutithirio temwe na matiari mamwire mamubenirie nginya agitiga tugira uhoro agitwira ni arathie umuthi uyu ni introduction itugucoka kumwika ringi guku ni undu wa kubitithio kuri andu aria mamubitire na ni mamwikire uru kana matamwikire uru bau bangi njuge gukindu gitagwo Biblia atiriri bururi chapter 7 kwambiria kambarike 5 karagio boro wa Gideon riria athuraga mbuto yake ya mbara mwathani amwerire riria marwaga na Median atware mbuto yake ro mundu othe kunywa mai akurumite na mitangite inuke mucii nikirikane okeruga gwoteni mundu othe kuthia aturia maru yake atia no are me kunywa mai marugamite mehugite acio nimo meiganu na amwerire njesi yaku ni nene muno ndirenda wanini gukira uyu. Deputy President urenda andu mothe urenda andu manini wanjikwe nawe maundu no mariagira bau bangi ni ngwario borokonie baroki rikaniro basi bongwenda kuthoma ndiratumiro ni muthe onake ari mundu wa kurera mundu na ndabu muno no muthe te kuthuka koragwo muthuku muthe ni ku ari dictator na no mwega tondu onake tukinyite bau ni undu wa ndabu. Na ngukuthomera ibuku riri Deputy President ni kethari kumiririe na ni mika mugwanja kamubarige 12 kamubarige 10 karuga tho citu itire na gitumi gia gututhekerera ithue ni tugwite no ni tugukira ringi twendumeini no mwathani egutuhe utheri kithweri kiugaga we andu yangu usifurahi juu yangu niangukapo mimi nitaamka tena ingapo niko katika giza Yesu Mungu ni nuru yangu. Kwa hiyo Deputy President gutira makania wandikitwo ngoro-ini cia andu umucie na ithuĩ tutere twarota kuna binde ndakwirire okabere riria twari na mheshimiwa Gachagua kuria tupange kesho ngikwira kungigakorwo na nduma urore thutha uguo ne kuri andu me thutha. Deputy President acio andu acio ngikamoria ritwa urikora andu ma Kirinyaga ni urikora Gachagua Murango Mathenge Musina na ari angi tondu ithuĩ tukunyitagirira kuma ngoro-ini na ni tui Ngai no egutukinya kuri ari tuki kana tegu andu itu ni tukunyitira Deputy President na tumuboere ona maundu mathi ura mekuthie na ngwire Deputy President kwaja ni ndi mundu mwe nditangigura tondu ungirora ona aria marari bara mbere ungirora Mathenge urore Gachagua urore nginya waziri na Mandeisi ona ndegwa njiru arobo ni ndi na nyama nyingi kumakira mo riu ni ndi gikorwo ni ngukorwo ngwenderio guoya inake Gachagua na saisi yake na Mathenge no mekuthina ku koguo ni njugaga guku ndi mbamba yao ndondekete njira kuria tukumira tukeke atia nderire mundu mu Deputy President anjuria kuria ni undu mundu ni akiragwo weko ni ukurutwo ku ngimera korwo ni ku muthi ndirathi guikia kura ya kuregana ya no njoke ndie gutuika senator wa Kirinyaga ndingithi ndimikie tigiti icio muratara tondu ni njui gite gia kuthurwo ni nyumu bana na no mari uka muthenya wa kinya kana tegu andu itu
koguo ithuĩ tũngĩkwĩra deputy president nĩ tũrakũbohera na tũnawe ũngĩkĩigua bingo ciothe nĩ waigua ta kuo ũragwo nĩ binya twethe tũgoka gũkũ tũikaranie nawe twaranĩrie no makĩria ũguo Wanjikũ nawe na nĩ akũrorete igũrũ koguo rĩ ndũgate mwĩboko ndũngĩbota gũte mwĩboko. Pastor Dorcas nĩ mũndũ ũrarutĩte wĩra mwega mũno thiĩ onaguo wa kũmina njobi anake mũrũngarĩro mararũgarĩte mathiĩ na mbere kũrũgama. Deputy president kĩrĩa nĩ waririkana tũkĩrũa tondũ ndũkakuoyo nĩ ũndũ wa ngandamia ikĩthengio bani ĩrĩa yagĩrĩtio ya export kuma ciringi 30 ikĩthiĩ nginya ciringi ona iragũragwo nginya 70. Marũa yandĩkĩtwo gũkuo ĩkũthira binya ũmũthĩ twetereire na mũtũmwo atĩrĩ tondũ nĩ athira megwĩka atĩa na arĩmi mamakandamia kana tiguo andũ aitũ na no tũrĩaragia tondũ Ngai nĩ atũbete binya na koguo nĩ ũndũ wa mathaa na wendo mũingĩ mũno nĩ tũrũgame tuvote kumukaribisha deputy president wetu Rigathi Gachagua. Karibu sana your deputy president. Asante ikaraithe thengio muno akidikon gitari Reverend Bansi na atungatĩri acio angĩ na kanitha wa Macakaya atongoria wetu wa Kirinyaga Senator Mirango Gacheri MCA witu Mathenge MC wa Kiruya na wa Kanyekeinĩ na nominated MCAs na andũ arĩa othe mokĩte nĩ ũndũ wa family ĩno ya mwendwo nĩ ire hana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai iria iciarĩra Mwathani agocwo Mwathani agocwo rĩngĩ andũ ake a Mwathi mũrĩega rĩngĩ ona ni no ndoka nĩ ũndũ wa ngatha ĩno ĩkomete haha ndungata nĩwe gwĩtwo Hana nĩwe showe wa mheshimiwa Mathenge mũrata witũ na wĩra wake nĩ warutwo haha ararĩ njamba ĩrutĩte wĩra mũingĩ mũno wa kũrera ciana ciake na tũcũcũ ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno wa Mothers Union ũrutĩte wĩra wa gwaka kĩgongona gĩkĩ ũranjĩtie wĩra wa gwaka riko rĩa kanitha no mentĩte andũ aingĩ mũno wĩra nĩ warutwo nĩ andũ a kuma kũrĩa mũkaro nĩ andũ a gũkũ kĩa Mwathi na ithuothe tuoka kũmugĩra ũhoro na kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũico. Ndoka tondũ MC ũgwĩtwo Mathenge nĩ mũrata wakwa na nĩ mũtongoria wa bata na rĩrĩa ndĩrerirwo nĩ ũcũwe ndauga cũwe ũcio hamũrĩrirwo no kondiagĩire na kanya ga gũcemania nake reke njũke ndĩmugĩre ũhoro tondũ nĩ amũrerire wega. Niĩ gũkũ kĩa Mwathi ndirĩ mũgeni Reverend Gitari wauga andũ a Makabo nĩ mendaga gũkũhũra ona ni maranyonia thĩna mũno gũkũ kĩa Mwathi na kĩa Ndaĩ rĩrĩa ndarĩ ndio ha Kirinyaga nĩyo yahotereirio mũno nĩ Makabo ndarĩ na thĩna mũno na assistant chief wa kĩa Mwathi na wa kĩa Ndaĩ na twarutaga wĩra na chief wetagwo Bidan Ndege Mwaũra mũtigairĩ kwao nĩ harĩa Thumaita na family yake ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ kũrĩa Kĩanjirũ na nĩ twarĩ na thĩna mũnene mũno wa Makabo kĩa Mwathi na kĩa Ndaĩ na ndiũ kana nĩ mathirire kana bado nĩ ndĩrahũranĩte na njohi ĩno mũno katiguo nĩ ndĩrarutĩte wĩra mũnene mũno wa kũhũrana na njohi na nyina Gachagua nake akageria gũcaria imwana citũ cia ihĩ boy child arĩa addicted kugeria kumashokia raini na ndio tunauliza wale ambaye sasa wako ile kazi Rigathi Gachagua alifanya mwaka 2 ya kupigana na pombe ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu. Tafadhali hata kama mtaki Rigathi Gachagua wacheni hiyo kazi yake isimame isaidie watoto wetu, si ndio? Todo hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe na tumefanya kazi mingi sana na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenisungumzia leo asubuhi kiongozi wetu tangu waanze kusumbuliwa hii pombe imeanza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi msirudishe hii pombe ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni ya bure, kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe.
bibi yake hatumii, watoto wake watumii, so siye mnaumiza watoto we. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima tupate nafasi. Na hata bwana Ndegwa Jiru amesema hata rais hatuna shida na yeye, sisi unajua tunataka tumpatie nafasi. Hiyo miaka 3 zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana, na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na coffee bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Seneta Morango, Gachagua na wengine. Muongeleshe hawa, ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bila ya kahawa, ipitishwe na usiku yeko kwa Kenya gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini. Si ya kunitoa ilikuwa haraka sana, hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa Mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the Coffee Bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the Cooperative Law Bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na andu afara gwede mushokerie ngatho ni wira mwega wa kahua murutaga. Kahua ka afara gwe ni kona be muthiri wa Kenya. Na kuma rĩrĩa ndarĩ gũkũ gĩthoma Kirinyaga form 1 to 6 na DDU kuma 1989 to 1991, andu afara gwe mukoretwo mwina be mwe harĩ ũrĩmi wa kahua. Na wĩra ũcio ndĩrarutaga wa kũgeria kũhũrana tuone thoko, ũhoro ũcio wahinga nĩ ũgũteithia andũ afara gwe mũno. Ona ndoka ndokire no yaga kũigwo ndokira ithare, no na kahua nĩ kega kena quality njega. Nataka kuhimiza wakulima wetu wa kahawa muendelee kuweka bidii. Iko pesa tulipitisha ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa 7 billion, ikawekwa 2 billion. Nauliza wabunge wetu, ile mtisha mlikuwa naye ya kuamka mapema na usiku kututoa kwa kiti, muende mpiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion, tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free. Hiyo tu ni ombi langu. Sisi hatuna shida na mtu yeyote, na ndenda kumwira andu aitu mutikamake. Utire bulete kagate, utire bulete kagate riri no iturire kate. Na mugikuya ugaga muigatwo na kihoto na cokaga, no muigatwo na njugumania kagate. Mutikage na thina. Mawakiri maitu matongoretio ni Paul Muite na Ndegwa Jiru uyu mararutira wira mwega muno na mathi na mbere ciro leo igoti-ini, na mathenge uyu niwe wa handire cira Kirugoya, acaragia heo mbeca Kirego uyu mwanake. Uyu ni mwanake wa bata muno, na mukumunyitirira. Ona riu ni akirite ikero cia MCA, mucariria igiti kinene nene, ni mukumucariria. To riu ni areonanirie ni mutongoria wa Kenya na ararega kwendia ruriri mbeca. Mbeca iria ciothe angirendire ni mamilioni ni angiranengerirwo, arauga ndakwenda, akurugama na kihoto, muhurire iruhi. MCA mathenge kaundu karia gothe akwenda mumurore na ritho ria tha, ni mukumunyitirira. Gacheri uyu Gacheri gaka kaitu gatiri na nyama igihura mukuha, no hakiri kena nyingi na nikendete nyumba itu muno na gatingiendia ruriri. Kangira hairwo mbeca iria ciothe gakwenda gatingitikira. Giki ni kiheo andu a Kirinyaga muhairwo ni Ngai. Ni mukumenyerera, ni mukumenyerera.
tugikinya hau hangi mwaka ucio roka wa hiti uri utahoyanagwo rigi nditiguo nimukaririkana Gacheri ni ndina mwihoko mwega muno na Gacheri uyu ni anyitirirwo Gacheri well done Murango na igwa maundu make nimucirite nimurikareire nimukumuhe uria arenda niguo mugite muramuheki niguo murauga na mekuria nja Murango uyu ni njamba kuria Senate arugamire na kihoto mena Senator wa Nyandarua na Senator wa Kiambu na Senator wa Murang'a makirega mbeca makirugama na nyumba itu andu a Kirinyaga hari kura mwahurire ya bata ni ya Senator Murango Senator na kura ya Gacheri na kura ya mundu gwitwo Mathenge na MCS ya ciangi ni digi kama undu maradireka no guthi na mbere na kwaranĩria na atongoria na nie ndiri na wasiwasi Kirinyaga ati Murango na Gacheri na Mathenge me guku Kirinyaga ni njega na ni marikaraga makimenyithagia maundu maria marekate ni ndu aingi muno ni mahurire thimu mabishopu professionals and business riu wana Gachagua nyumba itu yatigwo atia kaitwa ingatwo thirikari ni ithuĩ twarehire riu no riturugamagira thiini wa thirikari tondu we ndu uraturugamagira tondu thuritwo ni muingi ucio ungi ni wa guthukio mutikamake ni turaraniria na kahinda gakinya ni ngumuhe njira uria tugwikara ndaruta njira iri mutikarumirira ndire muge muno no ndire mukiru ndire hau gatagate guri ukaundu njui koguo rucio ni ndeta kirirembe nigetha njuke njaririe ruriri ni mugathikiriria rucio waine nigetha njaririe nyumba itu tondu andu mena wasiwasi muno andu mena hahu andu mena guoya andu mena wasiwasi makiuria riu tuikaire atia we ni we wari thirikari ni uturugamirire twahurire kura 47% riu no waigatwo riu turugamirirwo no mutikamake maundu maya mothe magithie na mbere muririkane Ngai ari okay hau niho ngwenda muririkane muno na Ngai ndahotagwo na Ngai ni wa kihoto na wega nduri wari hona uru wega uri hagona ke koguo no tugucira ta nyumba na ni tukwibanga wega he hari twehingicire kidogo wika mahitia ti uru ni wegate ni tukwibanga wega kiria twera twikire no tutigetikire kugayukanio tugigayukanio ni twathira nuonire turagayukanio deputy president akaingatwo abunge itu makoyo makerwo magetikira kugayukanio no kiria kirangenia ni ati wananchi ya kawaida aya metagwo Wanjiku manyitanite uguo ta thimiti no mwitikire kugayukanio kwera kugayukanio ati east na west Meru ni maregete Embu ni maregete ithuothe twi kindu kimwe na koguo mutikage na wasiwasi mutikahure ngoro ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai na maũndũ maitũ nĩ mega Ngai nĩ endete rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na tũtingĩona ũru Ngai arĩ kuo koguo maũndũ maitũ nĩ tũkũbanga wakiri ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ aracirire wega mũno na rĩrĩa agoka akĩenda kaũndũ nĩ mũkamũrora ritho rĩa tha nĩ tondũ nake nĩ arehotanĩire rĩu niĩ ikarathĩ yake erehe rwĩmbo reke tũire rwĩmbo rũmwe njoke njĩre nyina Gachagua mũgeithie kana mbia mũgeithie tũcoke tũine rwĩmbo rũmwe ũkanyina Gachagua Bwana asifiwe. Mutungatĩri witũ na atungatĩri othe arĩa mekuo family ya Mathenge na kanitha witũ na arĩa othe mokire gũcakaya igũrũ rĩa maitũ witũ Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njamba ĩno ĩrũgamĩte haha mwena ũyũ wa ũrĩo ndamwĩrire nĩ ndĩmwendete
Otungata na gitio ni urihagirwo thogora kana tiguo ni arihite thogora ogwo tukimwita deputy president na muheshimiwa witu ni turahitia etinyo mwamuthurire no uthurwo ni andu milioni 7 gaturumo 2 urutwo ni andu 300 kana 3 ngoro-ini cianyu ari oho thengio muno ndienda kuga uguo tondu ngiariria kanitha muthenya wa umuthi kwina undu twagirirwo gwika twi kanitha wa mbere ni kuhunjia uhoro wa ma ndamwirire njitagwo Pastor Dorcas Wanjiko Rigathi ona twetu excellency ngimwira the most excellent name is Pastor Dorcas Wanjiko tondetirwo ona atari ingira siasa-ini ona ingira siasa-ini oume na acoke ngakorwo ongihunjia uhoro wa ma otogwo waigua kwina kihitahitano kana kwina ki thiini wa kuhunjia uhoro wa maito wito ono ko ndire ndamuona ona ndire ndamugeithia umuthi niguo muthenya wa mbere kuona mbica yake nake akomete agacoka gukira karumbeta kahuhwo no njuge maito wito ni marua mandike na makandikwo na rangi wa roho mutheru gutire mundu utanauga ati ni oi maito na ni umoi na wega wa andu ayo the motitwo ndigwiciria kwina mundu urandikiirwo kandi kwina mundu ina kandi ogwo eandikiire rugano akiruikara na muthenya wa muthi turona na tugetikia ogwo turonire ati no tugie nginya na murata kuma nyumba yake arugame na kihoto na waragania ogwo niguo twagirirwo gukorwo tukihunjia andu manjie kumenya uhoro wa ma uhoro wa waragania na kuruirira ugai kuruirira nego gukorwo na ituanda na ihahukanio nyingi nginya turaigua turerwo uhoro wa kuhunjia ati tukoya noti ugatwarira mundu ndiukane anginengerwo ni agutuika roho mutheru akaragie thiini witu kana ni noti turi githomaga no ningi thiini wa gwitwo na gwitika thiini wa mwathani togwo twititwo twi pastors. We are people who have been called. We have a calling inside of us. We are bold as lions, and we are going to speak the truth, and we are going to preach this gospel. And this gospel, it was paid for by death of Jesus Christ. And that is why that cross has it's empty. There is no body there. There is no body in the grave. And this gospel is a gospel of truth, of peace, unity, and love. And we are going to preach it according to the way the Spirit of the living God guides us. So to many of us, do not be afraid. Paul speaking, as you have told us, he said he was being poured out. There was persecution, but he stood firm to speak the truth. Akirogama na kiugo kia Ngai na umireru no camba ona gitesagwo na niguo turouga kiugo kia Ngai nie ndi pastor ndioy andu ari angi gutura ndikehunjagia ona hindi yo ndirari kou no ndirahunjagia ona riu ne nguhunjia na rucio no ngahunjia tondu nikio gitumaga andu makahonoka na riria tukahonoka ni tukona Ngai na nikio maitu riria komete haha turerwo ni gukoma akome koguererio 14 muhari wa 13 ugaga nie ngeigua o mundu etagwo rita riake na mundu aiguaga na matu make agataukwo na ngoro yake ati gukena ni aria
akuite theine wake maitũ akuite theine wa mwathani arutite wĩra theine wa na nikio rona kwena gĩkeno to celebrate the life of our mother here. How I pray that inyuothe nĩ mũkũhonoka na mũgakua mwĩ thĩinĩ wa mwathani, mũtigakue ithaa rĩrĩ, mũgakua hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩgaki na mũndũ akue thĩinĩ wa akĩaragia ũhoro wa ma na kũgitĩra ũhoro wa ma. Noguo nĩguo bũrũri ũngĩkorwo ũnyitĩrĩire, tondũ wa Kristiano ithuĩ nĩ ithuĩ meciria na direction. We are the conscience and direction of our nation and our people. If we do not speak the truth because we are fearful, the Bible says mukaigwo nja na imaramari na ngui. I don't want to be there. I want to be in heaven and I will see my mother again, because now her works are following. Mheshimiwa wito tungata Ngai, rutĩra andũ aya wĩra mende na wĩke ũrĩa Ngai agwĩtĩte gwĩka. One day and one of these days, this same God, Ngai witũ ti mwaganu na ti mũrĩa ng'ũrũ, he's going to pay. Ũhoro wa boy child ndanjirie kũruta ona itarĩ ndĩraingĩra obici, ndirakĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ obici, ona rĩu nĩ ngũruta. Nĩ mũkũndeithia tũgitĩre mwana wa kahĩĩ, the seed carrier. You must protect the seed carrier, mũtikahuke, mũgitĩre ciana cianyu cia kahĩĩ na ngũkorwo ho. Nĩ mũrĩiguaga tondũ niĩ ndĩ mũtungatĩri, wĩra wakwa nĩ gũtungata na ngũtungatĩra mwana wa kahĩĩ nginya mũico. Ngai amwĩke wega, Ngai amũrathime. Thank you so much. Toine nyimbo cia kũinĩra Ngai number 35, rugamai Jesu we unyendete. Nĩ mũrũĩ Jesu we unyendete ikorera Harewe Diriambara Enene Nowe wako Unawe Hinambari Neshaku Niye modo modeni Ono kiaga iwakwa Gitera moyo wakwa Nawe wehi no wakwa nowe Namoro wakwa no Onanye Kato arewe Toya oje teke utondu Niyenegwe okete Nawe oteithio wakwa Ona mwĩgithia wa undorerie thũ cia unaguo wega wothe nĩ waku wohanĩri nowa unanie mwathani ndanierwo njiyũria wega wa ũtondu Jesũ nĩ mũkeno nawe eruka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Aya, rĩu thikũ ici wĩkĩte mũndũ wa rwĩmbo namba 238 ũtugi wa magegania. Rĩu nĩ mũrũĩ. Aya tũinei ũtugi Iwa magegania
thengio muno ni kunyinithia ana ni twacokia ngatho muno atungatiri ni gutuhe kanya kugweta ciugo igiri ithatu ni undu wa shushu witu na miario twagia na kanya ga kwaria ona gutuhe mweke kuina na gutuinithia mwainuka ni mukugeithania ni mukugeithaniria ni mukarora kiriri birucio Ngai witu amwike wega amurathime amwararamirie mihaka murore magukumia amugitire kuma kwi ndwari mici yanyu yurage irathimo hiana mbura njega asanteni sana. Thank you so much. Ni undu wa tongoria aria othe maritie na ngwihoka MCA Mucina andothe ni marikia riu. Ni wega muno ni undu wa hau twakinya mathaa maitu ni mega. Riu turorete kurikiriria service ya kanitha-ini tukuhoera family wona twacoka kutwarikia kuhoera family tuthia mucii kuria tuguthie kuhurukia maitu witu cucu witu. But before we do that ni tukwenda kuhe uria ugucokagia ngatho ogu kanitha-ini nigetha acokie ngatho haha nake MC of the day uria ugutuhe instructions twauma guku uria tuguthi nginya mucii. Then after that we'll pray for the family and I will request our Archdeacon Gitare will pray for the family. So the one who is giving the vote of thanks, kindly have this chance and do that. Then the MC will give us the direction on how we shall go home. And after praying for the family, tokuma turorete anja, tuthi tuingirie mwiri ngari-ini turorete ya mucii. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ira ucio ungi ni waigua wega. Tutiagoca na twakena tutireciragia mutongoria witu ni ari kigoco kinene uguo tukenaga wi wa gaitu. Mwathani arogocwo. Ngai aroguturia na gwike wega tondu gwake gutire hathara. Koguo we are counting no losses. Tukurugama kuona tutungate Ngai tondu Ngai ni Ngai. Nderwo njokie ngatho na mbere ni gucokeria Ngai ngatho uria utuhete kanya gaka gaguka na nigetha tukorwo turi giikaro giki tukiumagaria our mam. Mwathani arogocwo. Kiria gitumite twage ihoru ni tondu ni athureire kuria endaga guthii.